Na araiga Ngai rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, mationanaga ũthiũ kwa ũthiũ na Musa. Nĩguo ũroiga. No marĩ in the, marĩ kũndũ kũmwe toguo ũroiga Mount Sinai. Akaiga atĩrĩrĩ, rĩu njũkĩ ũroiga Ngai arĩ rĩera-inĩ. Nĩguo ũroiga? Akĩarĩria Musa. Ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, Ndagũthaitha nyonia riri, nyonia riri waku. O nĩ ũhoro ũrĩ hau rĩu. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, Nĩngũhĩtũkĩra ũkengi-inĩ wakwa mũnene mbere yaku, na ngwete rĩĩtwa rĩakwa itheru mbere yaku. Niĩ nĩ niĩ Mwathani, ũtugi wakwa ndũngĩkinyanĩria ũtugi wakwa nginyagĩria mũndũ ũrĩa ndenda gũkinyĩria, na ngaiguĩra tha mũndũ ũrĩa ndenda kũiguĩra tha. No ndingĩreka wone ũthiũ wakwa, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona acoke atũũre muoyo. Basi basi. Ndũkaneherithie mũndũ arie na ndũmũigue. Gĩtiguo. No ndwamera ũraria. Mathani kwĩ ma Ngai tondũ nĩ Ĩĩ, twamũkagũra ona- mũkũ ũcio. ĩĩ. Ona tarĩu njiguaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakua atonete thinema ĩyo. Tarĩu na nĩ hĩndĩ marakũra kũra Sweden moke mone thinema ĩyo. Nĩwaigua gĩtiguo ĩrauga ĩni Ten Commandments. Ten Commandments mathani macio 10 ma Ngai. Welcome to Promito Limited. My name is Jimmy Kagoni. We have good news for you. We are giving you 70% house financing for all your house projects, whether it is rentals, residential, apartments, boundary walls, whatever it could be. All you need to do is to open a construction account and give us a call 0729 506 506, or you can even write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and you open a construction account with us. We will fund you. We want to convert all the plot owners to become homeowners. Please give us a call at 0729 506 506, or write to us info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. Thank you. Nĩ ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe mathiĩte ona mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũgagũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ andũ mekwenda kũhũthia mũtũrĩre, na kwĩna andũ angĩ moka gũkũ nĩ mekwenda kũruta ma stress mao. Macio mothe no mathiaga na mbere gũkorwo magĩtũtua bamĩrĩ ĩmwe. Ningĩ no tũthiaga na mbere gũkorwo tũgĩkuonia mĩeke ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra ta ĩrĩa ũkoragwo ũkĩreherwo nĩ Promito Limited, arĩa makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ waku angĩkorwo nĩ ũkwenda. Gũtiramakania kana wĩna mbeca kana ndũrĩ na mbeca, ũrabatara gũthiĩ gwa Promito ũmere wĩna itanya rĩa gũkorwo ũgĩaka. Na wĩna itanya rĩa gũkorwo ũgĩaka wathiĩ gwa Promito, angĩkorwo wĩna kĩea, ũgathiĩ ũkamera wendaga gwaka nyũmba ĩhana atĩa. Wagĩkorwo wendaga gwaka nyũmba ya bedroom igĩrĩ, mũgaikara thĩ nao mũkona nyũmba yaku ĩngiuma mbeca cigana ũna. Thutha wa kũmenya nyũmba yaku ĩngiuma mbeca cigana ũna, magakwĩra ũrute 30% nao magũbandi 70%. Ici 70% nĩ ũrĩhage oro kahora, oro kahora, oro kahora, oro kahora. Na nĩkĩo Promito makwĩraga angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka kana rĩngĩ in future nĩ wendaga kũingĩra thĩinĩ wa waki, wathiĩ gwa Promito no ũhingũre construction account, ũgaikagia mbeca, ũgaikia mbeca, ũgaikia mbeca nginya ikinye 30% mambĩrĩrie mwako waku nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na gwaku. Mwako oro wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩaka, either nĩ nduka, either nĩ mũciĩ waku, either nĩ kwĩriga kĩa gĩaku, wathiĩ gwa Promito nĩ ũgũkorwo wĩ sorted na maũndũ mothe maku megũkorwo makĩgacĩra. Namba ciao cikoragwo cia nĩ wega ũkorwo ũkĩmarĩria kũhĩtũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao maũndũ mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. CEO wao twĩ nake haha no mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni nĩ wega ngũririkanie atĩ no tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩkũmenyithia nĩ atĩ ũthiĩ na mbere na kũ like na gũ subscribe na ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ share nĩgetha tũhote gũtwara na njĩra njega na maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩgacĩra. CEO wa Promito twĩ nake gũkũ na twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo Baratha. Na baratha ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Promito, na mbere ya tũmanyitĩte ũgeni twĩna CEO. Karibu sana CEO. Kwega mũno. Ũmũthĩ nĩwona ndageria gũkorwo ndĩ serious. Ũgeretie mũno. Ona ũngĩthiĩ ũguo ndũngĩnina mwaka ũtakĩte. Ngiri ndĩngĩaka. Thiĩ ũnyue cai. No ithuĩ twĩra Promito tũramera ngiri no yake. Tondũ rĩu rĩ, mũndũ angĩhingũra construction account rĩ, agaikagia ngiri, agaikia ona ũmũthĩ, ũmũthĩ no aikie ngiri, rũciũ aikie ci ithano. O rĩu nĩ ambĩrĩirie thabarĩ, ahana akĩrĩte mũndũ ũtambĩrĩirie. Kũndũ kũmwe ngoretwo mũndũ ũrĩa ũtũmaga nyone ũguo nĩ very possible rĩ, nĩ example ĩrĩa ngũheaga ya mwanake ũrĩa wa nduthi. Na mũthenya ũrĩa ũkuoneka tondũ nĩ ngwenda gũgũtwara kuo, rĩu wone nyũmba yake ũrĩa ĩhana. Nĩ aracetire Dithemba ikũmi na 16 na arera andũ arĩa makoragwo nao nĩrĩo magathiĩ kũhingũra nyũmba yake arameta maramũragia Sam atĩ atĩ nĩ ũrathiĩ kũhingũrĩrwo nyũmba amwĩra ĩĩ niĩ mweri kuma thigũkũ ararĩra gwake mwanake wa nduthi arutaga ciringi 2,000 30% yake acokanĩrĩirie na kũruta ciringi 2,000 every day kwĩhokeka 2 2 2 2 2 na niĩ ngwĩraga andũ arĩa nyonete magĩaka rĩ nĩ andũ arĩa makoretwo magĩcokanĩrĩria kĩndũ kĩnini mũno ũkaiguaga nĩ eyandĩkĩire every Friday every Thursday he kĩndũ atũmaga construction account-inĩ yake icio 30% ironeka onacio tarĩ nyingĩ ũkona nĩ acicokanĩrĩria rĩu mwanake ũyũ wa nduthi atekũmenya arĩhĩte makĩria ya 30% na agathiĩ mbere na ndatigithĩirie ndetereirie atĩ tuge atĩ nĩ tũkwambĩrĩria ithuĩ tũkĩruta wĩra wa paperwork itũ already we no No gwĩikia araikia mbeca, no gwĩikia araikia mbeca. Rĩu ona rĩu arĩ mbere ya kũrĩha period ĩrĩa arĩtie na account manager wake rĩu e mbere ya kũrĩha mbeca icio na nĩ agũkorwo akĩrĩkĩrĩria Hena kĩndũ wagweta account manager kai mũndũ akona account manager wake account ĩ nĩ ũtũgeithirie Ũguo tũkaga twambĩtie kwaria Amba ũtũgeithie rĩu tũcoke rĩu tũke twambĩrĩrie ha account manager. Ndageithia nĩngwenda kũgeithia eroreri othe a tabarĩra ĩno ya Ngugi wa Karanja na nĩngwenda kũgeithia customers aitũ a Promito kũrĩa guothe mũrĩ. Karibuni sana show ya baratha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrehera na mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja. Ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa kwa Promito, kuma kũrĩ project managers aitũ, kuma kũrĩ QSs aitũ, kuma kũrĩ architects aitũ, kuma kũrĩ account managers, kuma kũrĩ andũ arĩa othe na contractors aitũ arĩa tũhũraga tũrutaga nao wĩra, arĩa mũhũragĩra thimũ rĩmwe mũkaranĩria nao na arĩa maramũrutĩra wĩra kũndũ gũtiganĩte. Ngeithi nyingĩ mũno nĩ manjĩrĩte njũke ndĩmũgeithie na ngeithi nyingĩ mũno kwĩ mũthuri wĩtagwo Patrick. Okay, Patrick. Patrick aikaraga kũrĩa bũrũri wa Rũraya na nĩanjĩrĩte ndĩmũrehere ngeithi Ngeithi ciake. ingĩ? Nginya Kariri aratheka. Patrick nĩanjĩrĩte ici ciake no nginyagia ikinye. Patrick nĩ customer witũ tũramwakĩra kũrĩa mwena wa Juja. Ngwĩraga Juja nĩ ta ithuĩ tũraka kũrĩa kwĩtagwo Juja Prime na kũndũ kũngĩ na kũu Juja rĩ nĩ ta ithuĩ tũraka yothe. Andũ aitũ makĩroka na kũu contractors makĩingĩra rĩ ona no maingĩre marĩ aiki, no mahingũrĩrwo marĩ aiki mambe matuĩke nĩ maingĩra kuo. Nĩ arendaga tũmũcenjerie account manager, tũkwaragia nake tondũ nĩ arenda tũmũcenjerie account manager wake. Rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ na arĩ na point valid. Anjĩraga rĩu rĩ tũtingĩtinda gũkũ tũkĩaria ithũngũ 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 mũcoke mũhe account manager ũtaragia gĩkũyũ na niĩ ndĩrenda kwaragia gĩkũyũ. Oh, okay. Na no wega tondũ nĩ ũkũmenya rĩu rĩ andũ aitũ ti othe maragia ruga ĩno njaragia. Ũrenda kuga atĩ ndoka gwa Promito rĩ ndahingũra account rĩ nĩ ũheaga account manager ũrĩa tũgũthiĩ nake thabarĩ. Akambĩrĩria na reke ngwĩre ta rĩu reke ngwĩre wĩra wa account manager nĩ ũrĩkũ. Nĩwe maitho maku maũndũ-inĩ mothe ũrĩa we ũngĩka wĩ hau ũguo nĩguo akoragwo agĩgwĩkĩra kwa Promito. First akũhingũrĩra account ĩyo yaku. Arĩkia kũhingũrĩra account yaku nĩwe ũrĩkũ updateagĩra mbeca ciaku ciothe. 30% agũthondekere statement yaku ya project statement na agũthondekere ya loan statement na agũthondekere nginyagia savings account yaku. Acoke hĩndĩ ĩrĩa nĩwe ũgagũtũmĩra maratathi ma gũcaina contract atĩ nĩtwaiguanĩra nĩtũgũgwakĩra 4 bedroom kana 3 bedroom kana 2 bedroom agũtũmĩre maratathi macio mothe. Hĩndĩ ĩyo aragũtũmĩra nake gũkũ gwa Promito thĩinĩ akũ-applyĩre rũni rũu rwa 70% nĩwe ũkũ-applyagĩra na ũke thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo loan committee oke present case yaku auge ndĩna client wakwa wĩtagwo Ngugi wa Karanja na tũramwakĩra 4 bedroom nĩ arĩhĩte 30% ciake ona nĩ akĩrĩtie arutĩte ciĩ 40% aikaraga Kayore na arutaga wĩra wa kwendia matumbĩ nĩ ndĩmwacecete na ngona ena ability yake ya gũkorwo atĩ no ahote no ahote gwĩka atĩa no ahote ndahĩngĩcĩka nĩ kuona kamũigua Kamũigua rĩu nake rĩu nĩ nĩgetha ũmũhorerie rĩu ndokire ikare haha kamũigua ka haha nĩgetha ahorere nĩgetha cui ĩno ĩthiĩ na mbere cui ĩgĩthiĩ na mbere rĩu account manager rĩu rĩ account manager rĩ agakũ-applyĩra rũni rwaku akũ-applyĩra rũni rwaku agoka thĩinĩ wa loan committee loan committee ĩyo nĩwe ũkaga akauga mũndũ wĩtagwo Ngugi wa Karanja aikaraga Kayore nĩ arutĩte 30% yake nĩ ndĩmwacecete wega nĩ ndĩmũmenyete nĩ njĩkĩte search yake ya kĩu gĩake na ngona nĩ kĩega maratathi make nĩmo maya Agacoka orowe thĩinĩ wa pano-inĩ itũ kũu gwitũ, agagwethera nũ ũgũkorwo arĩ project manager waku. Okay, akauga Oh, nĩ ndaima kwĩ account manager, rĩu ndathiĩ gwĩ project na manager. Nowe ũgũkũ nowe ũkwarokĩti nĩgetha akwarokĩtire nũ ũkũ implement project ĩno, agwĩkĩrĩre nũ ũgũkorwo agĩka na nĩgetha ũrĩa nake aharĩrĩrie maratathi mothe, acoke agũtwarĩre document icio cikambĩrĩria gwĩkwo approvals kũrĩa kũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkwo approvals, acitware akorwo nĩ kwa NEMA, acitware akorwo nĩ gwa county, acitware kũrĩa guothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩtwarwo. Nĩwe ũkũrutagĩra wĩra ũcio. Acoke kumania na hau, nĩwe ũrĩ ũmenyaga everyday nĩ atĩa gũrekwo, nĩgetha agagũikagĩria mbica everyday, ũmũthĩ nĩ tũkwenjaga mũthingi, ũmũthĩ nĩ tũgũ Ũcio nĩ ta point man wa, nĩ ta we wa appoint mũndũ Nĩ kũu. Tawe wa appointĩtwo, so is a very nĩ mũndũ mũkwaria nake mĩeri ta 6, nĩ mũndũ Nginya mũgũtwara. project yaku ĩgathira. Nĩwe ũngĩra rĩngĩ tũkĩambĩrĩria gwaka nyũmba rĩ, ndiendaga perimeter wall kana ndiendaga DSQ, na rĩu nĩ ndĩrona ta ndĩrenda DSQ, kana ũndũ kũngĩcenjia kana gatagatĩ-inĩ ka ũhoro rĩ, ũmwĩre rĩu nĩ ndĩrenda ndaugĩte twethe standard house, no ndĩrona ta ndĩrona tũbeca no tũcenjie tairo iria twarĩtie, kana na tũcenjie indo iria ingĩ nacio twarĩtie, indo icio ciothe no tũcenjie tũtuĩke nĩ twekĩra ici ingĩ. Indo icio ciothe rĩ, nĩwe ũgũkũrutĩra wĩra ũcio. Okay, nĩwe ũgũthiĩ agũcenjeirie, akwĩre cost nĩ ici, angĩkorwo nĩ tũgũcenjia hau tũgwĩka ũna, ici ingĩ tũgwĩka ũna. Ona amwe nĩ mathiaga magagũteithĩrĩria nginyagia gũkũ-applyĩra maĩ, gũkũ-applyĩra thitima, kũringana na relationship. Oh, that's the reason ugaga atĩrĩrĩ, we ona Jimmy ndĩ ta ciũ ingĩkũhũrĩra thimũ rĩ, ũkũndwara kwĩ my account manager. Account Na we manager. nĩwe ũgũthiĩ kũria ciũria. Account manager akoragwo na nĩwe mdos, nĩwe wĩna nĩwe ũrarani maũndũ macio mothe maku, nĩwe ũraruta wĩra ũcio na tũkwarokĩte irio ũcio nĩgetha mwaragie nake, mũtindikanage nake. Rĩu Patrick akwendaga tũcenjie wake, tondũ no igua mũndũ ũcio mũraria nake maũndũ maingĩ mũno, no igua nĩwe ũrakwĩra rũni rwaku nĩ rũrathire through, nĩ tũrahĩtũkirie na 70% na nĩ ciĩkĩrĩtwo rĩu account-inĩ yaku, na project manager waku ũrĩa ũkũ implement project ĩyo etagwo Ng'ania, architect ũrĩa ũrĩiguaga maita maingĩ mũkĩhũranĩra nake thimũ nĩ Ng'ania, nĩwe ũrakwĩra tũũndũ tũu Hey, tuothe. then ndũgĩbatiĩ ũkĩmarehe tũkĩmone nĩgetha mũndũ akamenya andũ arĩa arandiru nao. Nĩ ngũkuonia ta rĩu ũmwe Ĩ, ũmũthĩ. nĩoke ũcio ũmwe Nĩ ngwĩrake. Nĩ ngũkuonia ũmwe. Ĩ. Rĩu wĩra ũcio wothe arakũrutĩra rĩ, nĩwe representative waku, nĩwe ũrĩkũ updateaga, agakwĩra atĩrĩrĩ, ndũrĩhĩte mweri ũyũ, kana nĩ ũrabatara kuongerera account yaku ĩkorwo ĩ up to ũkorwo akorwo nĩ ũtigĩtie mbeca kana nĩ ũrĩhĩte wega, nĩwe tũmaũndũ twaku tuothe. Rĩu niĩ rĩmwe no ũngĩnjũria rĩ, wanjũria kaũndũ rĩ, niĩ nĩwe njũragia. Ũkũria account Ngũria manager. Account manager ngamũria. Ĩ, client wĩ haha rĩ. Ndĩna client waku ĩ ABCD wĩtagwo Kamũigua ĩ, aroria ABCD, are you aware about it kana kĩ? Rĩu ena information, ena fairo yaku akuĩte ũguo. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Patrick rĩu nĩ ũkenda ahunjia mũndũ ũyũ tũraria, mũndũ ũyũ tũraria nake gĩthũngũ. Na Patrick ndarĩ Kenya. Na Patrick ndarĩ Kenya. Ĩ. Anja anjarĩria gĩthũngũ kĩritũ mũno kĩa manyĩrũ. Menyage andũ aitũ kũrĩa Nĩ athomu. Nĩ andũ athomu. Ĩ. Nĩ iguaga level yao nĩ ma QS na ma architect na Wenda ona ũkuio no ũmwe andũ arĩa athomu. Kinyĩte kĩrathi kĩrĩkũ? Ĩ, ona ũguo ei. Ũmenyage rĩu kũrĩa rĩ, aingĩ ao nĩ first class honors. Andũ acio wonaga kũu nĩ andũ rĩu anjarĩria gĩthũngũ kĩritũ, anja ndũĩ mũndũ ũngĩhe mũgĩkũyũ tũrĩaragia nake, ĩ tondũ ndĩrenda kũmũria, anjikĩria mbica rĩngĩ gwathiĩ atĩa. Kabi amũri ũhoro nyũmba Na ĩna nĩkĩo kabirũ. na nĩkĩo wonaga kũrĩ andũ amwe ta rĩu ta mũtumia ũrĩa ndĩrakũhe ngerekano yake, no ũngĩ araugaga ona niĩ ona ndiendaga kũmũhũrĩra thimũ tondũ arĩ na information ĩrĩa Yothe yothe angĩenda. Angĩenda kuma kwĩ account manager. He mũndũ mũikagĩria mbica, he mũndũ mwĩraga nĩ hĩndĩ tũreka ũna, he mũndũ rĩu ona akarigwo rĩu ndĩrakĩhũra ngĩũria atĩa. Na ndĩna maũndũ mothe marĩa ndĩrabatara Na ndĩna kũmenya. Maũndũ mothe marĩa mothe ndĩrabatara kũmenya rĩ, he mũndũ ũrarora ũguo kuma kwa Promito. Mũkarĩkania nake rĩrĩa ũkarĩkia we kũrĩha rũni nake nake rĩngĩ already nĩ akũnengerire macabi, nĩwe ũiguaga nĩ abanga nginyagia nĩ twathiĩ ground breaking ceremony, tondũ nĩ twendaga tũgĩthiĩ kwambĩrĩria project citũ kũngĩhotekeka rĩ, ti andũ othe mahotaga ũguo, no kũngĩhotekeka twendaga project citũ ciothe rĩ tũgathiĩ kwambĩrĩria na mahoya. Nĩwe ũiguaga nĩwe mararanĩria na mũtungatĩri waku. Oh, ona we wĩ mũndũ wa mahoya, nĩ andũ matiũĩ ũguo. Ta rĩu ũmũthĩ rĩ, ta rĩu ndĩna Wini, Ĩĩ. ke Wini oke ndagĩka ĩmwe haha. Ĩĩ. Rĩu Wini rĩ, Eh. nĩ agũkwĩra nĩ in charge of interior na kĩ Eh, gĩothe. karibu sana Wini. Thank you very much. Eh, ũyũ nĩwe. Rĩu ũyũ ta rĩu etagwo Wini. Ĩĩ. Reke arie, ke akwĩre etagwo, Eh, ta mũrie Wini- ciũria ũrĩa Wini- ũnjũragia. Wini ndamba kũhetũkia ũguo hana. Na we ũkuga atĩa? Nĩ ĩmwe. Angĩkorwo kamũigua nĩahĩtũkia Wini yu tũgeithie na ũtwĩre hihi we wĩkaga atĩa gwa Promito. Rĩu tigana na ũyũ. Okay. Mũno. Eh. Njĩtagwo Winnie Nduta kuma Promito, interior designer na account manager. Ĩĩ. Wĩra waku specifically nĩ ũrĩkũ gwa Promito? Ciothe no wĩra ciakwa Ĩĩ. no thomeire interior design. Ĩĩ. Rĩu koguo no no ũhingũrĩre account. No ngũhingũrĩre account. Ngũtware wega ũguo ũguo Jimmy auga. Ĩĩ, kuma o ũguo maũndũ ma Nĩ ũkwenda kũhingũrĩrwo account? Ĩni. Ũkwenda kũhingũrĩrwo nũ? Nĩ ũyũ. Kana ũkwenda tũhingũrĩrwo nũ? Nĩhetwo ũhoti ũcio nĩ Ngai rĩ, Ĩĩ. wake. Ĩĩ. Ĩni. Ahingũre. Ahetwo ũhoti ũcio nĩ Ngai nĩ ahingũre. Nĩ mũhe ũhoti ũcio nĩ Ta wake. mũrie kĩũria kamũigua. Mũrie. Ta mũrie kĩũria. Mũrie ũhoro wa Promito. Promito kĩ nĩ gwa nĩ kĩrĩa nĩ gwaka Promito rĩ arauga nĩ gwaka yakagĩra andũ ũkaruta 300,000 ũgagĩikũrũkĩra gĩtiguo arauga kana arauga atĩa? Waiga atĩrĩ is 30% nĩyo areta 300,000. Ĩĩ. 30% nĩyo areta 300,000 ũguo. So Savings tũ twaku, ĩĩ. ũguo nĩ kwenda hingũra account ĩkorwo nĩ Wini tuoyana nake in the other way ya wĩra. No ũgũkorwo akĩhe documents ciothe. Maũndũ mothe rĩu Wini agũtuĩka your representative for the next around 6 months akorwo project yaku ĩratake like 6 months kana akorwo ĩragĩthiĩ makĩria ya mwaka ũmwe, nĩwe ũrĩgũikagĩria mbica, nĩwe ũrĩkũ-updateaga rĩu twĩ ha, Na nĩwe tũrĩaragia nake. nĩwe mũrĩaragia. Na tiwe? Nĩwe niĩ rĩu Ah, rĩu rĩguo rĩu ũkehera on the scene. Rĩu rĩu rĩ Okay. na nĩ ngũthiĩ ngũ introduce ĩte nĩgetha andũ amwe rĩ nĩ tũrĩũkaga nao nĩgetha na nĩ wekaga nĩ kũria ũguo rĩ, ũmenye a Tasha no acio iguaga magĩtwo Tasha, ũmenye acio metagwo Elizabeth no A Jose. a Jose, acio iguaga acio Waziri metagwo nĩ waho? a Innocent, Ĩĩ. a Swahili, a Verista, a Adrin, a Linda, a Pravini, nĩ aingĩ. Ũthiĩ ũmamenyete othe ũmenye nũ wĩkaga atĩa, just in case. Amwe nĩ project managers, arĩa angĩ nĩ architects, arĩa angĩ they are technical people o toguo rĩu Wini Nĩgetha nginyĩre Wini ndĩrabatara kũhũra namba ĩrĩa ya 0729 Rĩu andũ arĩa ũragia maroya thimũ nĩ arĩkũ rĩ? Ĩĩ. Nĩ aya. Okay. Nĩo maroya thimũ. Nĩo iguaga warĩria na kũu ũkaigua ndaria mũndũ wĩtagwo Felista, nĩ QS. Agaigua o ũguo ndaragĩria haha noguo nake egũgũtarĩria na noguo agũgũtwara process ĩyo yothe through, na nĩ andũ mathomeire wĩra ũcio. Okay. Nĩ andũ mena ũtaaramu wa ũhoro ũcio. These are first class student, kana brain yao nĩ ĩrahota maũndũ macio mothe marĩa ũngĩũria technically ma mwako, gũtirĩ ũndũ mataramenya nĩ wĩra ũcio. Rĩu ta rĩu twauma haha no tũgũthiĩ kũndũ na Wini ararora maũndũ marĩa nake mamwĩgiĩ. Nĩ ngũthiĩ ngĩkũre nĩ ndiũkaga na amwe gũkũ At least nĩgetha set-inĩ. rĩrĩ ona andũ arĩa maratwĩrora nĩ mekwenda kuona nĩ andũ acio ũrĩkũ twaragia nao because wonaga most Ngwĩraga kwĩ customer niĩ tũtarĩ twaria aingĩ mũno, tũtarĩ twaranĩria nao ever, no rĩngĩ niĩ nĩ manjũĩ no tũtioaine tondũ rĩngĩ akorwo rĩngĩ andiraga na Wini, mambanĩrĩirie na Wini na so far so good, mm. aratwarithio wega na what have you. Kũrĩ tũkwaria ũguo na kũrĩ ona matekwarĩria Wini no nĩwe account manager, tiga harĩa maririe makĩhingũra account. After that, tondũ ena information ĩrĩa yothe arenda, nĩ ndona mbica cia ũmũthĩ, nĩ ndona material cia ũmũthĩ, nĩ ndona ũrĩa kũrathiĩ, no information ya kũria rĩu twĩha ino workshed ĩno rĩ, kwĩ mũndũ ũtekwenda ku understand exactly workshed ĩrutaga wĩra atĩa. Rĩu nĩ arathiĩ atarĩirio rĩu slab ĩyo twekĩra rĩ, it will take how long, ĩkũhũthĩra kahinda kaigana atĩa, nĩ ĩkũbatara 21 days cia gũkiua, columns icio rĩ nĩ ikũbatara nacio thikũ ciacio nĩgetha ikiue na irĩkĩrĩrie maũndũ macio mothe. Tũkarĩkĩrĩria. Thank you. You know, sometimes ino wega eroreri makorwo ino makimenya nĩ andũ arĩkũ aya mandiraga nao behind the scene, nĩgetha hihi makĩgĩe na confidence nao atĩ nĩma nĩ tũraruta wĩra ũcio, nĩgetha to nginya ũkinyĩre Jimmy. Ta rĩu Jimmy twĩ nake haha, tũrĩtigana nake hwainĩ thaa 9 cia ũtukũ, tũtikũrie nĩkũ tũgũthiĩ, tũkĩgeria shooting na gũthiĩ project-inĩ ciothe, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ cia, yani nĩ twathiĩ haha na harĩa na harĩa ũguo. So That's for sure. mũndũ no akũhũrĩre thimũ age gũkũnyita, but akiwa na Winnie na nĩ wĩna document ciake ciothe rĩ, I don't really need to talk to Jimmy. Rĩu Patrick aukĩendaga tũgĩcenjia na nĩtwagĩcenjia. Ndũkĩmũhe Winnie. Maranĩrie. Ndona kaharia ararekondi cio agĩkenaga mũno. Patrick auma na mũndũ ũrĩa akwendaga. Ndiũĩ kũrĩa aramamenyeire. Anjĩra na harĩ ũrĩa wĩtagwo ndaigua. Ndikwenda kũgweta Ndũrĩa ĩrĩ ya rĩtwa. mũthugwiti. Ndamwĩra akorwo nĩwe mũrahotana rĩ. Just thiĩ na mbere na Hatirĩ na project. thĩna. Ndinamenya biũ kana we Patrick nĩ Gĩkũyũ atarenda. We Patrick tũkwĩhoka wĩ mũhoroku. Na Patrick nĩ aroka December. So we are waiting for him. Nĩaranjĩrire nĩ aroka December. So nĩtũkona. Na hena mũtumia ũranjĩrire nĩ ekwenda gũtũtwara Naivasha. Oh, really? Na Karitũ. Okay. Tũthiĩ kũu thikũ ĩmwe tũhurũke kũu Nĩ ũguo. tarĩ hihi? Nĩ ithuĩ tũkũmũbangĩra. Oh, okay. Tũmwĩre nĩ rĩ. Tũmwĩre nĩ rĩ. Ona baratha nĩ tũrenda Ona baratha gũcera. nĩ tũmatware kũu Ona ũguo. baratha nĩ tũrenda gũcera. Baratha nĩ tũrenda, he mũthuri, he mũtumia onake ũranjĩrire nĩ arenda kũrĩhĩra andũ erĩ baratha tũthiĩ kũrĩa Mombatha. Tũthiĩ tũhurũkange na arauga tũnine ta wiki na kũrĩa. Tondũ Mr. Kamoigua nĩ areka ũhiki next year rĩ, nĩ ambe athiĩ Eharagĩrĩrie. agatwara honeymoon. Kana atĩa? Ĩni. So thank you so much Winnie, nĩ tũkenaga mũno tondũ wa wĩra Twĩtĩre mũratũrutĩra. baratha. Winnie, project ĩrĩa yakwa ndĩrenda kũhingũra nĩ tũtigũgĩtwara na Winnie. Hatirĩ na thĩna. Ithuĩ hatirĩ na thĩna. Angĩkorwo niĩ ndũkwenda ndĩ account manager rĩ. Ndingĩenda handũ tũgũtwarana. Tũgĩtindaga oro nawe. Thank you Winnie, thank you for coming. All the best. Tũgeithie chairman, rĩu chairman ĩ haha tũgeithie. Ĩĩ. It's okay. Tũgeithie chairman. Tũgeithie. Haina kũikarĩra. Tũgeithie. Ndũgĩtũgeithie. Mũkĩrĩega. Tũrĩega. Nĩ ithuĩ tũkire gũkũ. Nĩ ũndũ wa gũteithania. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrateithia andũ. Ti ũguo, to ithuĩ, ti ũguo, ũcio ũragĩa- Koka Jimmy. Njikare haha. Ũmoke haha. Kaha master. Ke Njuki ikare hau, kaha master. Nĩgetha ũiguĩke mũgambo. Nĩgetha ũiguĩke mũgambo. Ũcio wĩna handũ ha gwakĩrwo rĩ. Good. Chairman oiga atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ ithuĩ tũrateithia andũ gwakĩra andũ. Rĩu nĩyo Probito. Nĩguo aroiga, tiguo aroiga. Nĩ inyuĩ kamĩtĩ. Kawakĩinama, kawagĩũka wagĩcoka wainama. Tũmĩbuto nĩ twega, ndona ũrĩa mwarania mũbuto na Njũkĩ. Mũbuto waku kawatwarire kũ? Atĩrĩ, tũrakĩmereganyirwo. Tũramereganyirwo. Ciothe cia kamũiguire ga kũingĩrana nĩkĩ? Itiandegire. Cikiuga atĩa? Kĩrega na kĩrega. Kuo nĩ kuga nĩ yarega. Nĩ nĩ rũmaga mũndũ. Ĩka nguo ĩgakũrũma. Ĩni. Ĩni gũkũrũma, ĩkũrega nguo nĩ ĩrakũrũma tigana nayo. Nĩ ndĩgũteithia. O nĩ yakũrũmaga? Ĩni kũrũma. Ngagĩrĩ gwĩka ndĩkwa nĩ ĩranũma. Ĩgakũrũma kũ? Mwĩrĩ gũkũrũma, ĩrũmaga mũndũ kũrũma. Nĩguo nyamũ nĩ ĩranũma ngwĩka atĩa? Yararama, nyamũ ici nĩ cithĩ ta gũcurũkia. Yararame. Nĩgũkĩrũma. Ngiuga atĩa? Rĩu ũkwenda kĩ rĩu? Wĩtiranie master. Igoti. Kĩgoti gĩa thuti. Igoti ta rĩrĩ, gathuti. Kana ta rĩrĩ rĩa master. Ta rĩrĩ rĩa master, thuti, thuti, ona igoti na kamĩhuto. Na gacati ta gaka. Acha, tũtirega icio, nĩyo kuma nĩ gĩto, na gacati kau ka brown. Wanyita. Ndũkwenda gacati ta gaka ka master? Gacati handũ ka gacati kau rĩ. Ka three piece ga karĩa ga thĩinĩ, ka jacket kau wako. Kwenda ka three piece? Ĩĩ, karĩa ka kũhumbwo kũtukũ. Kau. Ga gũthiĩ kũ? Ĩyo gĩtio thuti. Wanyita one. Igoti ta rĩu na ka three piece karĩa ga thĩinĩ. Karĩa ga thĩinĩ. Ga three piece. Na cati. Na hatirĩ tũndũ. Ĩkũĩrĩkĩte. Ĩ tai? Ona gatai. Ah, okay. Nĩ wanyitũra ũkanyitũra mũndũ no ti tũcati ta tũtũ. Githĩ mũndũ aracoroka agagĩkira. Ũgacoroka nĩkĩ? Ti ũguo. Eh. Ĩrĩ ciana gũkũka gũthakana na ũgatamũra wĩna nĩ ũrakarĩte. Ta rĩu njũrie rĩu ta rĩu ndĩrakĩona wĩna cati wĩna cati igĩrĩ kete ĩmwe tano ima. Ciana cati na thĩna. Cati wĩkĩrĩte igĩrĩ nĩkĩ? Tũgũcoka kana kau kena gatingĩkĩrĩka. Kena kĩrĩa. Kena? Gatingĩkĩrĩka. Ekĩrĩte Ti gatheru. Eh, wĩkĩrĩte igĩrĩ. Rĩu tondũ atĩ ĩyo ĩ thĩinĩ tondũ ti theru agekĩra ĩngĩ igũrũ. Oh, nĩ wĩhumbagĩrwo. Haya, master twĩ nake ndagĩtũgeithie. Tũgeithie master. Mũkĩrega. Inyuĩ nĩ mwamenya kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ. Katoguo Lucy. Tũkĩte gũkũ Lucy rũ. nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩna handũ ha gwakĩrwo na nĩ arute mbeca ciake mũhuko ĩni akĩrwo. Ĩĩ. No hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũrĩa wĩna handũ ha gwakĩrwo. Ĩĩ nĩ aranyita ũyũ nĩ aranyita. No nginya maikare na ngũbia ici. To nginya- No mere matigũcoka gũthĩnia tondũ ithuĩ nĩtwaugire atĩ tũtirakĩrwo manjĩraga atĩ nĩndĩrakĩrwo niĩ ndirĩ mwana gĩtigũthumbũra kũu marathumbũra. Gũgũthumbũra. Ĩni. We ndwenda gwakĩrwo. Aca nĩ aca nĩ ithuĩ nĩtwaugire aca ndikĩrĩ na handũ ha gwakĩrwo nĩ kuga ndauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona nĩ thĩna marandehe. Ĩĩ. Ithuĩ ti thĩna gũtirĩ magĩthumbũra. Ah, nĩ maragũthumbũra mũno. Niĩ ndamerire atĩrĩ niĩ itherũ ndikwenda na mwathaka ndĩmũtitaka kana ndĩmũhũre nderwo ndĩmũhũrage. Ĩĩ. Niĩ niĩ ndirakoma nja. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ mũndũ akagĩrwo ũrĩa ũrakĩrwo ti ndikĩrĩ na handũ ha gwakĩrwo. Wanyita, ĩĩ. Kawe wĩikaraga kũ? Yo kũu njikaraga kũu kĩrĩ gwake. Nyũmba yaku nĩ ya rumu cigana? Niĩ ndĩ karũgũ karĩa karikũ karĩa twakire na andũ a kĩrĩa twakire na andũ a gũkũ kĩrĩa twatũraga rĩ gũkũ kwa John gũkũ gũkũ gĩthĩinĩ Gaitheri. Ĩ master no akĩrwo? Na twakire na twakire nĩ wamona John. Ndatwara gĩthĩinĩ makĩte wa Jerry twakira gĩkĩ na kanyũkĩ kwa gatũgwakĩra. Ũgĩakĩrwo rĩu wĩikaraga kariko we? Kanyũkĩ kau nĩko nĩko gakwa kau. Nĩ kũkũ nĩ wakĩrwo nĩ kwa mwana wa nyũmba. Kanyũmba kau nĩko wĩikaraga na mũtumia waku? Ĩĩ. Kĩo kwaria ũrĩa gũtarĩ. Mũkae kũnjĩra kũu nĩ twaumire. Ĩĩ tene. Gwakĩrwo nĩ wĩra wake nĩ wĩra. Ũguo master akĩrwo akorwo nĩ arenda gwakĩrwo. Good. Master nĩ wanyitũra ndĩrauga. Ĩĩ mũndũ akuga ũndũ ndakwenda ndakwenda kũmũrĩithia nĩ mũkũhĩtania. Ta we ndũrenda gwakĩrwo. Aca. Nakuo gwĩthamba nĩ kũruta. Ngũgũrĩre gĩtanda kĩerũ. Ngũgũrĩre gĩtanda. Gĩtanda ndĩnakĩo. Ngũgũrĩre gĩkondoro. Ndĩnakĩo. Mĩrĩngĩti. Nginya mĩrĩngĩti wĩnayo? Kĩrĩa ũtarĩ nĩ kĩĩ? Rĩu gũtirĩ kĩndũ itarĩ. Rĩu no irio cia kũrĩa na mbeca tũbeca twa gwĩteithia. Koguo we ũngĩheo mbeca wĩ sawa. Ĩĩ. 100,000 no igũteithie. No cindeithie. Ũngĩka atĩa nacio? Icio tikĩrĩ cia irio. 100,000? Mũndũ nĩagũraga kĩrĩa mũndũ nĩagũraga mboco akorwo nĩ gĩkũnia kĩa mboco ũkahanda akorwo nĩ mboga ũkahanda no hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na ndũgũkĩnyua njohi? Njohi ndikũnyua no no ndũngĩitwo ndĩho. Reke ndĩmwĩre niĩ reke ndĩmwĩre ona reke ona ũngĩnengera ciringi 100 kana 200 nĩ nyambe ngũre kamũtu no igua ngũre kamũtu na ngũre gacukari akorwo ndirĩ no njohi rĩu no kahihi kĩrĩa kĩrĩtigara ndingĩnyua njohi ta gũitĩrĩria cia kũrĩa niĩ ona maigua niĩ ndirĩ ona maigua ũguo ũcio nĩhetwo nĩ Ngai. Wamba ũkagũra irio. Ĩĩ ngamba ngagũra irio cia Rĩu koguo ũnyuaga njohi wĩ mũhũnu? Ĩĩ. Ta rĩu nĩ wĩrĩgĩte kũnyua njohi? Njohi niĩ njohi nyuaga hĩndĩ ciothe. Ũregete gũtiga njohi nĩkĩ? Rĩu ndingĩtigana nĩ twaririe tukiuga aca. Icio nĩ irio cia mũndũ na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ icio nĩ irio cia mũndũ icio na tũkĩaria tũkĩaria tukiuga na nĩkĩo njohi yathondekirwo nĩ ũndũ wa andũ ta ithuĩ tũcũkirarĩ ona ta we makanyua magekaga tondũ wĩna ĩrongerera thakame arĩa matirĩaga nĩ njohi manyuaga. Ta rĩu Jimmy nĩ abatiĩ kũnyua nĩgetha ongerere thakame? Ĩni. Ndũkĩmũtare? Ĩni icio kĩrĩa cia kũnyua kũnyua no mũndũ atarakĩrĩa atarakĩrĩa atarakĩrĩa. Koguo anyue njohi? Ĩĩ mũndũ ndarĩ ona kũmũigĩra irio hau ndangĩra no anyuĩre njohi. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ aranyua na nĩ mũhonoku? Kwĩ mũndũ mũhonoku kũrĩa? Gũtirĩ mũndũ ũrĩa kũrĩa. Eh. Na ndĩ mera cagũra mũngĩthiĩ kũrĩa mbainĩ rĩ, arakũrora haha ũguo atĩ ndũrĩ mũnyui wa njohi. Ngamwĩra we, tarĩu ona tiga ũguo rĩu tũrathiĩ kana nĩ ngue kana nĩ njĩke atĩa. Tarĩu ona tũngĩthiĩ hau kũgũrĩra gakirathi kana ũnyunĩre. Ona ngorwo na ngari na ũndũ ingĩtana ũranguo ũtwehere. Tondũ ndarakũgũrĩra. Ndĩrangũrĩra. Ningĩ wambe ũmenye nyũmba icio nĩ citũ na nĩndakwĩrire. Ĩĩ. Na njohi nĩyo ĩkaga atĩ njohi nĩyo tũhotaga kũrĩa tũmaũndũ tũu korogoco nĩyo tũrarĩha indo icio nacio manyũmba macio na kĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ citũ nyamũ icio. Please nĩ ndũra nĩ citũ na wĩna handũ nĩwakũhingĩra harĩa ũranyua rĩ agũteithia na kĩ. Akorwo ndakũgũrĩra njohi ndagũteithia. Ĩĩ ndagũteithia ndarĩ handũ aragũteithia. Rĩu Jimmy nĩ abatiĩ gũkũgũrĩra njohi. Ĩni ũyũ nĩ okarete na nĩrio ĩtarĩũkaga ahũrithie kĩrĩa kĩrũrũ. Ũmũhũrithie kĩrĩa kĩrũrũ. Akorwo nĩ ngũkua nguo ũru ũcio hũrĩre thĩ ũthire. Ĩni. Ũyũ nĩ egũbatara gũthiĩ rehab ũyũ. Aca. Eh. Ngwe nĩ gũcokia na Nĩ kuo tũcokia. na kũu nĩ tuumire kwanja. Kũu nĩ tuumire. Nĩ wa nĩ wa Eh. Master ambe atũgeithie nĩgetha. Ona ingĩthiĩ thikĩrĩria, ona ta botige. Ona ta rĩu tũra gũkũ mũkũrũ-inĩ gũkũ gũkũ gũgwĩtwo rĩ. Nyĩrĩ rĩ, thibitarĩ rĩ. Ngomete kuo nĩ ũndũ wa magego rĩ. Nĩ tondũ ndĩranyua na ngareherwo harĩa ndakomaga kĩoro. Wĩ gĩtanda-inĩ ũkanyua njohi wĩ thibitarĩ. Ĩyo nĩ ya watho woi. Ti ya watho. Ũyũ nĩ mask. Ĩyo nĩ ya mask. Ĩĩ. Ĩno mask. Ti ũhoro na magego kana kĩ. Ona magego kana kĩ. Ona mũtumia ta ũrĩa rĩ, nĩ kũnyua cuba ciake ta mũgwanja cia watho. Onake nĩ abatiĩ kũnyua ta mũgwanja. Ĩĩ, na cia watho icio nĩ ũndũ wa tũtingĩthomithia tũgathoma nĩ ũndũ wa ĩtagwo atĩa? Nĩ ũndũ wa nda. Nĩ ũndũ wa nda ĩkahota gwĩka atĩ. Gũthĩa irio. Na geka atĩ hĩndĩ ciothe ũcio nĩ kĩrĩa no ti kuga ciambie kũmĩra maũndũ matarĩ mega. Aha. Ciothe ona akorwo nĩ thigara. Akorwo nĩ thigara ĩyo nĩ twarĩtie. Thigara ndũ mũtumia rĩngĩ na ũkiu nĩ ahithaga nĩ ũndũ wa breading akagucia maita merĩ nĩ ũndũ wa Nginya atumia nĩ mahithaga. Ndũ kwĩra ndangĩgĩkuonia. No nginya akĩhithe. No ũranyua nĩ kĩ atĩ? Ti araha. No ti araha nĩ breading. No no wanyu ti araha. Ona tũgakorwo akorwo mũtumia ta ũrĩa. Njohi icio ndũ cia taci kana cia icio ndũ ici ikoragwo nĩ kũrĩa ndũ icio marũrũ ici ciĩtagwo taifa rĩ. Ĩyo icio nĩ imũrage endaga gũtukanĩrio na gũtukanĩrio ũgeka ũkamũrehere ya ũgatukanio ũkahũra. Atukanĩrio na terĩ koguo. Ta ũkĩ ũguo tondũ ĩyo nĩ kũmũrĩa na kũruta nguo nĩ kũmũrĩa. Hizo stories za jaba. Ke tũgeithie rĩ basta. Ĩĩ ke basta tũgeithie. Basta tũgeithie rĩu. Kwamba kũhoya. Tũkĩhoe. Mũndũ mũhingũrire mbaratha na mũtahoe. Ĩĩ. Twamba kũra. Ĩ baba nĩ mũthamaki na niĩ ndĩ mwana wake na irigithathi rĩho rĩrĩa ndũkĩtie irĩ no ndũngĩkiuga baba ũkwĩrire nĩ wega nĩ wega Ngai wakwa ũndũrie harĩ we ndonire njagĩrĩirwo. Nĩ wega mũno Ngai witũ baba nĩ tondũ wa mahinda-inĩ maya tũgomanĩte kahinda-inĩ gaka Ngai. Wakũhoya tũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega Ngai. Ningĩ nĩ tũrona irathimo ciaku baba thĩinĩ wa mbura ĩrĩa yurĩte na tũkauga nĩ wega Mwathani Ngai. Tũrathime maũndũ-inĩ mothe Ngai na ũtwehererie mĩrigo yothe ona mĩhĩnga ya caitani Ngai. Ona nĩ twahoya kũrekerwo nĩwe mehia baba nĩ tondũ thĩ ĩno twĩ nayo na nĩ ya magerio maingĩ. Nĩ twahoya kũrathimwo kumagia ithuĩ nginya njiarwa. Twahoya wendani kumagia harĩ andũ anini na andũ akũrũ ona ciana Mwathani, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩwe waugire atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ thĩinĩ wa wendani ndoĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, reke tũgĩage na wendani nĩguo tũkũmenya Ngai. Ona rĩu ũguo Mwathani, rathima ndungata ici ciaku Mwathani, wĩra ũyũ mararuta nĩwe ũmahete Ngai. Nĩ wega mũno tondũ wa ũrĩa wamatũmire nĩgetha moke mone andũ arĩa mahinyĩrĩkĩte. Ona nĩ ngũigua ngenete nĩ tondũ Mwathani nĩ ũmonetie gwakwa na nĩ wega mũno. Ona wĩra ũcio ũrarutwo Mwathani, ndahoya ũgĩe na kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro. Kĩrathime athuri aya aitũ a baratha, nĩ wega Mwathani ũmarathime, mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua, ona Simba, ona mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ. Ũmarathime nginya mĩthiĩre-inĩ yao. Ona Mr. Kagoni, ona Ngũgĩ, na athuri aya me haha ona ũmarathime. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega, ona kĩrĩkĩro kĩega. Ningĩ nĩ twahoya mũtu ũtige kũhamba, tondũ nĩ ũhambĩte ũgakĩra rĩagayo. Ũguo nĩ twahoya Mwathani ũtũiguĩre tha, ona thirikari ũmĩteithie, no monie nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ tondũ rĩrĩ, tũkwenda ũingĩ, no ũingĩ ũrĩa mũru no wa ndutu. Nĩ ũndũ ũcio twahoya kũrathimwo nĩwe ona gũteithio nĩwe. Na twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ waigua, na nĩ wega-inĩ waku ona wa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twendete. Amen. Ũrarega kũhinga maitho gũkĩhoywo nĩkĩ na ũkarora na nja? Ũrarega kũhinga maitho nĩkĩ? Mũndũ atwaragwo handũ atarĩ mũrwaru. Kũ? Mũndũ atwaragwo handũ atarĩ mũrwaru. Ũratwarwo kũ? Aca, nĩ kũratwarwo. Rĩu nũ watwarwo handũ? Aca. Mahoya macio marĩ ndamaigua. Waigua mahana atĩa? Waigua mahana atĩa? Ĩna ũru mahoya. Ĩ hau ahoera mũtu. Nĩ hau nĩ hega. Ũtige kũhamba. Ĩni wakĩra Kaĩ ũraima mbeca cigana? Ũikaraga thĩ yake. Ĩ no wagũraga karĩa kanini. Tũgeithie master. Ĩ wĩna kagoti kega ĩ. Hena kagoti. We wĩ mafia. Na ndakwĩrire hĩndĩ ĩngĩ, ndiguaga kĩndũ. Nĩ ndĩraigua ndiguaga kĩndũ. Nĩ ti mafia ĩyo. Nĩ mafia. Na mafia ndĩragwo ũndũ. Ndĩragwo ũndũ na rĩu kĩndũ gĩothe ũrakĩona, ta rĩu no ũkorwo ũtarĩ mafia, no ũhote gũthira indo ciothe na gũtirĩ mũndũ ũrateithia, na gũtirĩ mũndũ ũrakuonia njĩra. Mafia kana nĩ ĩrĩkũ? Tiga ũhoro wa Ngai, mafia nĩ ĩrĩkũ? Nĩ tayo. Ĩ, ĩyo nĩ mafia. Rĩu we wĩ mafia? Ĩ, mafia nĩ kĩ? Na nĩ mwĩragwo hĩndĩ ciothe, ĩyo nĩ mafia. We ndwĩragwo? Ti kwĩrwo ũguo. Ĩ, wakĩigua ndĩraigua kĩ, ndirĩ ũndũ ndĩraigua. Kũigua taiguaga, ndiguaga kĩndũ atĩ, atĩ nĩ ũkũ, nĩ non stop. Ũrĩa twendagia kũraga China, kwa nĩ Nairobi, nĩ non stop. Akorwo nĩ gũthiĩ nĩ non stop. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnũgamia. Nĩ gũthiĩ. Ĩ, kana ona gũtirĩ handũ ngĩgirio nyingĩre. Aca. Ndũngĩgirio handũ ũingĩre? Ĩtagwo non stop. Rĩu gũtuĩkaga ona ti ithuĩ twamũthurire. Aca. Ĩ. Nĩ Ngai. Njũrie atĩrĩrĩ, No inyuĩ, ĩ. ndauga atĩrĩrĩ. Eh. Na tũgĩthoma ibuku Thaburi ĩrĩa ĩgwĩtwo 84 verse 4, tũkiuga atĩrĩrĩ, gũkena rĩ, nĩ arĩa maikaraga nyũmba-inĩ yaku Baba, o matirĩ hĩndĩ matarĩ kũgocaga hĩndĩ ciothe. Nĩ tiguo, o matirĩ hĩndĩ matarĩ kũgocaga hĩndĩ ciothe. Nĩ tiguo ibuku rĩrauga. Na wa araika makuga atĩ, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tata, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ũcio nĩ Ngai, waigua? Rĩu nĩ wanyitũra ndĩrauga. Mũndũ akanyitũra ndĩrauga. Ta rĩu master nĩ mũtheru, mũtheru, mũtheru. Nĩ mũtheru tondũ ndakĩrĩ na ũũru. Nĩ njũkĩ. Othe. Ona mũtheru atĩrĩrĩ, take out your shoes. The earth is holy. Akĩrwo arute iratũ ciake aige thĩ. Ndangĩikara thĩ ĩno ena kĩrĩa. Ihũrũ. Ndangĩikara thĩ ĩno ena thahu. Ehe. Thĩ ĩno ndĩikara nĩ mũndũ wĩna thahu. Eh. Maũndũ macio matarĩ na bata. Ikara nĩ mũndũ holy. Ya andũ a Mau Mau. Onake nĩ holy, acio nĩ ciũmbe cia Ngai. We wĩ hũrĩ we. Ĩĩ nĩ ũrakĩona nĩ hũrĩ. We wĩ hũrĩ. Ndaigua I believe in Father Almighty, God Father Almighty, the maker of heaven and earth. Ndaigua nĩ gwĩrauga. Nĩkĩ mũrahoya? Akũramenya nĩkĩ ũrahoya. Ĩĩ. Nĩ mũrahoya ũcio nĩ Ngai wanyu. Nĩ tũrĩgeithania. Etagwo nĩ Ngai mamwĩtaga Budha. Eh. Ũhoyagwo Budha nĩ wakĩigua rĩu. I believe in the Father Almighty, the creator of heaven and earth. Na agacoka agakũria atĩrĩrĩ, ũmbĩtwo na kĩ we? Ũmbĩtwo na muoyo. Ĩ nĩ ũndũ wanyita, nĩ wanyita ũrĩa tũrauga. Ĩĩ. Ĩ, nĩ wanyita. Ĩ. Kũrĩa mĩaka mũgwanja gĩtua njĩra na mahinda makinya rĩ, mahinda makinya mĩaka yaku no nginya ũngĩ. Rĩu nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga. Thĩ ĩno thĩ ĩno nĩ nene ndĩrĩ mũico. Master geithania. Ĩ, ĩ. Geithania uga kaũndũ. No ũgeithanie wĩikarĩte thĩ. Ĩ ndikara thĩ tu. Nĩ ndamũgeithia eroreri nĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Macanja gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Gaitheri wa mwĩrĩga mbarĩ ya Mwambia na ndĩ mũnjirũ erwo nĩ Irũngũ na ndĩ wa Mwangi. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wega mũno nĩngenagĩra Ngai mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ nĩwe wandutire kũrĩa ndarĩ. Kũ? Kũrĩa kwarĩ kũriku mũno. Nĩkũ kũu? Nĩ kwa ngoma kaeka. Kũu kũu kamũigua atũraga. Kũrĩa kũriku nĩkuo gwĩtagwo kũrĩa kwa ngoma na ĩkĩnyonia atĩ nĩ kũrĩ ũtũũro ũngĩ mwega. Nĩngenagĩra ũhoro ũcio mwathani wa mwathani nĩ tondũ mbere ndiaũĩ ndahanaga ta ngondi iria ciũrũraga werũ-inĩ na kũndũ kũu irorũra kũrĩ ona mĩrũthi. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩ mwega na nĩ mwega hingo ciothe no mũndũ nĩ mwega rĩmwe na rĩmwe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndakena nĩ tondũ wa ũguo mũkĩte na nĩ ngũkenera andũ aya a Promito tondũ wa ũguo merutĩire gwakĩra andũ manyũmba mwathani amateithie. O mũndũ wothe ũraigua ũrĩa tũraria akenere uge wa Ngai nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtemaga njĩra ya mũndũ. Na ningĩ nĩ mũĩ atĩ gwakĩa nĩ gwatuka na Ngai nĩwe ũgĩtemaga njĩra. Ndirĩ na ũru no nĩndakĩgeithia andũ arĩa ma bamĩrĩ yakwa ona arata inyuĩ no mũrakĩigua harĩa mũrĩ ona inyuĩ mũrĩ Nairobi nginya andũ akwa a brother yakwa na my sister geithĩkai na mũkĩhorere oro wega ona arĩa manjĩtaga guka nĩndamũgeithia. Ũguo nĩ wega mũno mwaigua ũguo mũgĩkene na ndikĩrĩ na ũru. Ngai no atũikarĩtie oro wega. Ngwĩciria nĩ twagĩa mũndũ wa kerĩ wa tabarĩra ya ĩrĩa tũretha ya ngeithi. Koguo tabarĩra ĩyo ĩ njĩra coming soon. Ĩna andũ erĩ, wa mbere nĩ Bastas, ũcio ũngĩ ndigũtinda ngĩmũgweta. Justus. One ndageithĩka mũno mũno gwĩtwo Ngũgĩ. Ngai witũ arogocwo. Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩwe ũigĩte mũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ mũnene na mũndũ mũnini mothe maigananĩtio nĩ Ngai. Wakĩigua? Thĩinĩ wa mĩoyo-inĩ. Tondũ na mũndũ ũrĩa ũrĩ indo nyingĩ mũno makĩria na ũrĩa ũtarĩ matigagwo kaburi, maigananagio nĩ kaburi. Ũrĩa ũrĩ indo nyingĩ makĩria ũrĩ igweta thĩinĩ wa thĩ na ũrĩa ũtarĩ maigananagio nĩ kaburi. Tũgũtirĩ waragia. Ta rĩu nĩ taũ. Rauga. Tũtigua nĩ taũ. Bata mũndũ nĩ ecue kana nĩ arĩ indo kana ndarĩ indo. Ĩyo nĩ thiri, ĩyo nĩ pini. Ndũkauge nĩ taũ tondũ. Wakĩigua, no mũndũ wothe nĩ aigua. Kiuga nĩ taũ nĩ mũcene. Wanyita? Tũgũtirĩ waragia ona angĩthikwo na mahũa mahana atĩa. Ciothe nĩ cimba. Nĩ ndaria wega. Ĩni, nĩ mahĩndĩ maigananagio nĩ kaburi ũrĩ kana ũtarĩ. Maũndũ macio mothe mũndũ nĩmondĩkĩte gũkorwo nyonete. Thiaga mbere. Tondũ gũtirĩ waragia ũrĩ kana ũtarĩ, maigananagio nĩ kaburi. Na akorwo ti ũhoro wa ma, harie mũndũ ũmwe thimũ-inĩ ya ngũi, angĩkorwo matigananagio na kaburi. Thank Na rĩu Ũrĩ kana ũtarĩ, njũrie maigananagio nĩ kaburi. njũrie atĩrĩ Njũkĩ, rĩu makua mathiaga kũ? Niĩ ndigĩkwĩra tũgũtirĩ ũhoro wakua akariũka thĩinĩ wa gũtirĩ ũhoro wa njuka. Rĩu mũndũ gũkũ nĩ kumagara, gũtirĩ ũhoro wa njuka. Na we- Twĩrĩra gũkorwo. Na we tondũ wĩ mwĩtĩkia na nĩ ũthiaga kanitha rĩ, by the way, congratulations, Njũkĩ nĩ athiaga kanitha, mũtungati nĩ aranjĩrire. Oh. Nĩ arathiĩ kanitha kũrĩa Anglikani. Okay. We tondũ nĩ hunjagĩrio wĩragwo andũ mathiaga kũ makua? Niĩ njiugaga mathiaga igũrũ, no gũtirĩ ũhoro wakua thĩinĩ wa thĩ akariũka akauga kũrĩa mathiaga. Nĩ ndaria ũguo. We wĩciragĩria mathiaga kũ? Ngwĩciria mĩoyo ĩyo ĩ, Nĩ mathiaga. rĩu niĩ ndingĩmenya, no kwĩragwo atĩ mathiaga matu-inĩ. Matu-inĩ nĩ kũ? Nona tarĩ guo kana? Matu-inĩ tikũrarwo igũrũ. Rĩu tũkoka matu-inĩ gũtakĩrwo wathiĩ akariũka, niĩ yakwĩra gũtirĩ ũhoro wathiĩ akariũka thĩinĩ wa thĩ. Thĩ yothe niĩ njaragia maũndũ ma thĩ. Tokorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ twĩ nake tondũ nĩ mũthomi, nĩwe mũthomu mũno haha baratha-inĩ, no korwo ena idea. Ta tũteithie we master, wambĩrĩrie, we wĩciragia andũ mathiaga kũ? Ke master ambĩrĩrie. Kĩtambe tũigue, Ke master. kĩtambe tũigue master. Jesu Ke master Kristo ambĩrĩrie. Hĩndĩ ĩrĩa athire nĩgetha ariũkie Lazaro, augire atĩrĩrĩ, nĩ niĩ muoyo na nĩ niĩ kũriũka, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua nĩ agatũra muoyo. Ũguo andũ makua mathiaga kwĩ Ngai, nao andũ acio mathiĩ kwĩ Ngai, Ngai nĩ amamũranagia arĩa ega. Ũguo ũguo mũndũ wega wake nĩguo ũgatũma one muoyo wa tene na tene, ũrĩa ũtarĩ na mawega. Ngũrie kĩũria, andũ arĩa manyuaga njohi rĩ, na arĩa manyuaga thigara rĩ, nĩ makaingĩra matu-inĩ? Kĩũria kĩu rĩ, niĩ ndingĩhota gũcokia tondũ mwene kĩo arĩ ho na nĩwe Ngai. Ũguo ndingĩnyitĩra Ngai itemi rĩa ũndũ. Andũ arĩa manyuaga njohi na arĩa manyuaga thigara rĩ, nĩ magathiĩ matu-inĩ? Na nĩ ndamwĩra hĩndĩ icio nĩ irio mũndũ ahetwo nĩ Ngai arĩage. Icio nĩ irio iria ahetwo nĩ mũndũ nĩ Ngai arĩage. Ta rĩu rĩ, niĩ ta rĩu ndingĩrĩa mĩraa, tondũ nĩ ndarĩire, nĩ ndambire kuma haha akorwo 7 mĩaka ta 5 ngĩcoka ngĩtiga. Rĩu nĩ waigua rĩu kĩrathi kĩu nĩ gĩathira. Rĩu ona ũcio ũcio kũu nau ndingĩcoka. Icio nĩ irio iria mũndũ ahetwo nĩ Ngai arĩage nĩ ũndũ wa kũgitĩra mwĩrĩ wake. Kũu icio ti njũru. Ti njũru, Aya, kĩũria kĩu kĩngĩ kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, andũ makua mathiaga kũ? Ithe ti Ngai ũkĩoyaga muoyo wake. Akamatwara kũ? Muoyo ũcio tiwe ũgĩtigagwo naguo. Ageka atĩa naguo? Atĩa muoyo ũcio nĩwe ũtigagwo naguo. Ageka atĩa naguo? Rĩu ndaigua atĩrĩrĩ, ndakĩmenya kũrĩa gũgĩtwara ithuĩ ũhoro wa Ngai nĩ tũkĩũĩ. Ithe tiwe ũrahunjia ũhoro wa Ngai haha, ithe tiwe ũbatiĩ. Aca nĩ master. Ko ũtathomire? Ti aca nĩ master. Ngai njokere. Eh. Tathikĩrĩriai. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Lazaro. Atũraga kũ? Na Lazaro Tũthiĩ o kahora, atũraga nĩ kũ? akoretwo agĩthiĩ gwa gĩtonga kũrĩa rũitĩki, na nĩ eriragĩria rũitĩki rwa gwa gĩtonga kĩu, na rĩrĩa athiaga kuo gĩtonga nĩ gĩakenaga mũno Lazaro magĩtharana irio na ngui, na ngui icio nĩ ciakinyagĩrwo hĩndĩ ikarũma Lazaro akagĩa na ironda mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa gĩtonga gĩaikaria irio ũguo matharane, nĩ gĩakenaga mũno. No rĩrĩ, ihinda nĩ rĩakinyire Lazaro agĩkua. Athire kwa Ngai direct, agĩikara gĩthũri-inĩ kĩa Iburahĩmu. Nakĩo gĩtonga gĩakua rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩekaga rĩ, gĩathire kwa ngoma. Ũguo nĩgetha nĩ ũndũ mũtarĩrie ũrĩa harĩ Ũguo itonga igathiĩ kwa ngoma. Ũ. Itonga. Ĩĩ tondũ wa mĩtugo ĩrĩa gĩagĩkaga. Nĩ mareha atĩ wĩragwo nĩ hũthũ mũno gĩtonga kĩingĩre. Na nĩ ũguo ũguo ngũgĩ arauga atĩ Eh. nĩ kũhũthĩkĩte. Ĩĩ. Ngamĩra. Ngamĩra ĩgatonya na kahoro-inĩ ga cindano. Ngamĩra nũ? Nĩ mũthĩni na mũndũ ũrĩa wĩnyihagia. Rĩu koguo Kana ũrĩ na mbeca kana ndũrĩ, no nĩ wĩnyihagia wĩ ũrĩ ngamĩ. ngamĩra. No ũrĩa- Tarĩu Karanja nĩ kũrĩ gĩtonga. tarĩu Karanja nĩ akaingĩra igũrũ. Ũrĩkũ? Ũyũ ũcio Ngũgĩ. Ũyũ. Ũyũ nĩ akaingĩra. Mũndũ- Kamũigua nĩ akaingĩra. Ũyũ. Kamũigua. Onake ngoro-inĩ yake rĩ. Ndakoragwo na ũru. Mũrerwo atĩrĩ, mũrerwo atĩrĩrĩ. Mũigue Ona acio rĩ, mũnene ndathakagwo nake akorwo nĩ mũnene. Waigua? Tigai kwĩra mũnene. Ona Goliath ũrĩa mekire atĩ, kĩrĩa gũtũmire Goliath Ta ĩtirania tũigue ũrĩa Kamũigua araigua kĩrĩa mwena ũyũ. gĩtũmire Goliath akoretwo amonagia mbica ĩyo nĩ gũthaka na mũnene. Goliath. Gũthaka na mũnene akorwo nĩ tarĩ mũnene na nĩhetwo wathani ũcio. Ũcio ũthaka na ningĩ ndwathira. Waku ake. Waku ake. Rĩu tarĩu we wĩ mũnene. Ndĩ mũnene, wakiuga nĩ mũnene. Ndĩ mũnene, Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũthaka nawe. Ndĩrekathurwo nĩ Ngai, Ĩĩ. mũgacoka mũgathura. Ĩĩ. Mũnene mũnene. Mũnene mũnene. Ĩni. Mũnene wa baratha rĩ. Tũcoke tũcoke ibuku-inĩ rĩu rĩa Daudi nĩguo rĩrauga. Thĩinĩ wa kĩrĩa ibuku rĩa Daudi rĩ, Ĩĩ. githĩ tiguo rĩrauga nĩ gũkauma mwathani Ĩĩ. David gĩtini. Ĩĩ. Ĩĩ, mũthomaga mabuku mũkaigua David nĩwe. Ĩni, twaigua nĩ Na nĩ ũrauga oka James, na tiguo oka James, ũrĩa ũgabatithia, nĩ tondũ mũbatithĩtie Jimmy James, Jimmy, nĩ twaigua from Great Britain, Jimmy, na nĩ waigua nĩ China. Ĩĩ. Kauma kĩ? Eh. Nyũmba-inĩ yake. Ya Daudi, mũrita-inĩ wa Daudi. Rĩu we nĩwe werirwo. Ĩĩ, nĩ ngũigua nĩ mabuku nĩ maratha. Nũ ũngĩ umĩte rĩu mũrita-inĩ ũcio haha? Njũkĩ nĩ waho. Ũcio mũndũ ũngĩkorwo ho rĩu tondũ nĩaraigua ũrĩa ndĩrauga. Ĩni, nĩ mũraigua ũrĩa ndĩrauga? Tiga kũheo ibuku rĩa kĩrĩkanĩro. Uge atĩrĩrĩ, ambararia. Kĩambĩrĩria Genesis nĩguo ĩrauga. Kĩambĩrĩria Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ. Na thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Yarĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Hakwa harĩ mũndũ mũgatua namba iria nĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Bibilia, tarehe Bibilia tũthome, nengeria na ihenya nĩgetha tũkorwo waiga thome. Genesis chapter 1. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria Ngai akĩũmba. Kĩambĩrĩria cigana? Nĩ Genesis 1. Kethome nawe. Ndathoma ũgataũra nawe. Thikĩrĩria chapter 1 ĩrĩiga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ, thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Nĩatangugĩte. Eh? Hovering yaiyũrĩtwo nĩ kĩ? Nĩ gĩthũngũ. Mũkarĩitha. Hovering. Hovering. Eh. Thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. No Ngai akiuga, thikũ ya mbere akiuga nĩ gũkĩe indo. God made everything in the first day. Ngai ombire kĩndũ gĩothe na mũthenya wa mbere. First day, nĩ rĩu akiuga Thiaga we. Rĩu gũthome thiĩ na mbere. Haya, thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ, maĩ maingĩ na Tũtanathiĩ mũno rĩ, no nyende Njũkĩ atwĩre atĩrĩrĩ, tondũ onake no mũtaaramu, nĩ mũũgĩ wa maũndũ. Rĩu hihi angĩkorwo Ngai aikaraga kũ hĩndĩ ĩyo gũtakĩrĩ thĩ na igũrũ? Ngai ĩ, Ngai ndarĩ onania. Tũkĩambĩrĩria harĩa kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngai ndarĩ onekana, oneke ũrĩa ahana. Nĩ mwaigua? Ngai ndarĩ onekana ona kanitha ciothe cia thĩ. Nĩanjagia maũndũ ma thĩ. Ndarĩ onekana. Aboti rũcio, aboti, rũrĩa atĩrĩrĩ. Ndarĩ onekana. Aboti, Ngai nũ? Ngai ĩ, Ngai nĩwe mũnene wa thĩ yothe. Na nũcio mũrathura. Ngai nũ? Ũrerwo atĩrĩrĩ. Ngai nĩ roho mũtheru. Kĩacokie. Master, master, Njũkĩ. Nĩwe aracokia. Njũkĩ arie, nawe master warie. Ngai nĩ mũnene wa thĩ yothe. Na ndarĩ onekana. Reke ngũheage ũhoro. Aca we tiga Aca ndarĩonekana. Hau no tũheni. Ngotie maheni. Mũndũ ũcio wamwonete na atwĩre ehumbĩte nguo ici hana atĩa? Ngotie. Ngotie we. Ngai mũtige ũhoro wa nguo inyuĩ. Kiugo kiugo kĩa Ngai ndũkaingĩrie ithenya rwa kũnini. Ngai arĩ kuo Ngotie. no ndarĩonekana. No ngotie kũria. Ndakũria atĩrĩrĩ, we mũcũkĩtwo nake nĩ wa kũrũgĩra, tiga kũrũga mbere ya ngita. Ũyũ nĩ wa gũcũkĩra ndagũkũria atĩrĩrĩ, Ngai, ũria atĩrĩrĩ, Ngai nũ? Ngai arĩ thĩ. Aca, reke ngũcokerie, Ngai nũ? Ngai nĩ roho mũthingu ma. Atĩ? Ngai nĩ roho mũthingu ma. Mũmbi wa igũrũ na thĩ. Atĩ Ngai nũ? No tũraigua, nĩ matũ maiguaga. No ti mũtheru. Ti maitho maiguaga. Nĩ matũ. Ngai ti mũtheru. Ĩĩ. Ndakũria Ngai nũ? Tũtirarũa. Arĩ thĩinĩ wa thĩ. Ngai ndĩmũcokerie. Ngai nĩ roho mũthingu, tũtirarũa kana tiguo mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ngai ndĩmũcokerie. Ĩĩ, nĩguo tũrathiĩ. Mũthikĩrĩrie. Njũkĩ nĩ warĩkia ũrĩa kũgwetaga. Ĩĩ, ndirĩkĩtie. Ndekũrĩkĩtie. Tondũ Ngai ndũngiuga ahana ũna kana ehumbĩte nguo ihana ũna ndarĩonekana no arĩ kuo thĩinĩ wa thĩ. Wakĩigua? Na kanitha ĩrĩa ĩngiuga ũrĩa ahana ĩ. Kanitha kanitha ĩrĩa ĩngiuga ũrĩa ahana ĩ. Mũndũ ũcio no oke atwĩre ahana atĩa. Ndarĩonekana. Reke Nĩndĩrakũhe ũhoro. ndĩmũcokerie haha mũrakorwo. Nĩndĩrakũhe ũhoro. Mũranegenanĩria kaũndũ kanini. Ũngiuga ũngiuga ahana atĩa? Ta rũgama Na wagĩcokerio we. werũ. We. Nehumbĩte nguo ihana atĩa? Mũigua? Njũkĩ. Ĩni. Horerai. Ĩni. Kũrĩ kiugo kĩragwo atĩrĩrĩ, Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, no indo ciothe irĩ gũkũ thĩ na iria irĩ igũrũ na iria irĩ mũhuro wa kĩ wa maĩ-inĩ. Ngai nĩwe mwene hinya, the creator. Kĩũria kĩũria kĩrĩ rĩrĩ master. Kĩũria kũroria atĩrĩrĩ, Ngai atanomba thĩ na igũrũ rĩ, aikaraga kũ? Ya gũkũ. Kũ? Githĩ ndũiguaga atĩ gũkũ thĩ Ngai arĩ o kuo nĩ matu na nĩ magũrũ Arĩ o kuo. nĩ gaturwa ka magũrũ make akinyithagia ũguo. Hĩndĩ ĩyo ndũĩ gũtiakĩrĩ thĩ. Ai arĩ o kuo o kuma o kĩambĩrĩria. Aikaraga kũ? Yo kuo gũkũ o nginya ngoro-inĩ cia andũ. Ngai nĩ roho mũtheru. Na ndangĩikara handũ hatarĩ roho mũtheru. Ngai ti mũtheru. Nĩ roho mũthingu. Ona Jesu akĩrĩ o kuo. Ti mũtheru araika nĩ wa thĩ. Ngai ti mũtheru. Mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ. Ũguo Ngai ti mũtheru auga atĩrĩrĩ, niĩ ngakinyanĩria motige, ngakinyanĩria rũciaro rwa gatatũ nginya rwa kana no takahingia maũndũ macio ũraigua ngiuga. Nĩguo maũndũ macio ũraigua ngiuga. Ũguo Ngai ekuo. Ngai ti mũtheru. Ngai nĩ Ngai ti mũtheru na wathomire. Ngai nĩ kĩ? We ũroiga Ngai nĩ kĩ? Angĩkorwo ti mũtheru nĩ kĩ? Nĩ roho mũthingu ma, mũthingu ma mũmbi wa igũrũ na thĩ. Koguo gũthinga kwĩ igũrũ wa gũthera. Ĩĩ nĩ kĩndũ gĩothe, nĩwe mũnene kĩndũ gĩothe. Kana nĩ maĩ nĩ Na macio. mwene hinya. One mwene hinya kĩndũ. Na nowe mũikaragia ngoro citũ. One good. Nĩwanyita nĩ ũra. Na gũtirĩ ũngĩ ũrĩ igũrũ rĩake. Nĩwanyita Na mũndũ ũrĩa ũgeciria ũhoro wa Ngai ĩngĩ ndagatũra muoyo. Good. No gũkua. No gũkua gakua. Njũkĩ Njũkĩ waigua atĩa? No ndĩraigua ũrĩa arauga. Nĩ ũretĩkania na ũguo maraiga? Matũ nĩmo maiguaga, no maitho makona. Kiugo kĩa Ngai ndũgagĩkĩre kau. Ta tũcokere mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ. Mũthamaki ũmwe ekire ũguo ĩ. Rekai ndĩmũganĩre karũgano. Mwambe mũkie mũigue Ngũgĩ ũrĩa akũhe ũhoro. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ Njũkĩ rĩu we rĩ, ũroria atĩrĩrĩ Kidogo. master. Aya nĩ macokia kĩũria. Jimmy aroria kĩũria atĩrĩrĩ, Ngai atanomba thĩ rĩ, aikaraga kũ kũringana nawe? Arĩ rĩera-inĩ handũ hothe thĩinĩ wa thĩ. Rĩera igũrũ. Tondũ andũ arĩa arũgamĩrĩire nĩ andũ aingĩ, nĩ andũ mabirioni aikarĩte rĩera igũrũ. Nĩ ndaria wega? Rĩera igũrũ. Ndũngĩmuona, tondũ no ũkiuge atĩ nĩ wakĩmuona, twĩre nguo iria ehumbĩte. Ĩyo wakĩmuona, na no tuonie. Ĩto mũndũ ũngĩ nauge nĩ amuona. Nĩ ndaria wega? Ta rĩu nĩ wandĩkire akiuga ũrĩa atĩ Ngai nĩwe wombire thĩ na igũrũ. Atĩ? Nĩ wandĩkire. Kwandĩka? No wombire atĩ atĩ cokera rĩngĩ. Tauga, cokera rĩngĩ ngũigue. Rĩu nĩ wandĩkire ibuku rĩu rĩa Joshua. Akĩrĩ roho akĩrĩ gũkũ igũrũ nĩ akwaria no ndũngĩmũigua, ndũngĩmuona. We nĩ ũrĩ wona Ngai? Niĩ ndirĩ ndamuona na gũtirĩ mũndũ ũramwona. We nĩ ũrĩ Na agĩtwĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũcio wanamuona ehumbĩte nguo ihana atĩa na atũonie. Ũyũ ũraiga nĩ we rĩrĩa wonire Ngai ahanaga atĩa? Ũcio nĩ wĩtĩkio. Koguo ndũrĩ wamuona. Ndũrĩ wamuona. Niĩ ndĩmuonete. We nĩ ũrĩ wamuona. He mũndũ muone. Ke twambe tũigue. Niĩ nĩ nyonete Ngai. Mũthikĩrĩrie kuona Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ. Master nĩ kĩambe agwete nĩgetha Ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ wonete Ngai rĩ, nĩwe ũhingĩtie maũndũ mawatho macio ũraigua akiuga. Nĩwaigua? Marĩkũ mawatho? Kuona Ngai rĩ. Kĩatwarĩrie kĩatarĩrie master nĩ gũkorwo na kanya ndũkanaiye. Ũngĩkaigua mũndũ akiuga Ndũkanora. nĩnyonete Ngai, ta thikĩrĩriai mũigue. Kuona Ngai rĩ, nĩ mũndũ gũkorwo ena roho mwega thĩinĩ wa ngoro yake, na nĩ mũndũ ũtarĩ ũru na mũndũ, ũcio nĩwe wonete Ngai. Ngai nĩ roho ũrĩa mwega wa ũhoreri na wa ũtugi. Ũguo tiga gwĩciria atĩ nĩ ũmuone harĩa. Ngai nĩ roho, o ta ũrĩa arĩirie Musa thĩinĩ wa arĩ kĩhinga-inĩ akĩmwĩra, Musa ĩ, handũ hau ũrute kĩ? Iratũ. Iratũ nĩ handũ hatheru. Ũguo Ngai nĩ roho, akoragwo arĩ roho mũtheru thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Ta rĩu Na mũndũ ũrĩa ũrĩ ngoro ĩtarĩ theru ndakoragwo onete Ngai. Ona nĩ kũmũ kwehererwo ehagĩrĩrwo. Ta rĩu ũgĩthiĩ gwĩka. Ta rĩu Njũkĩ arauga Ũkoragwo atĩrĩrĩ, wĩna Ngai. ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ master, Njũkĩ nĩ mũhoreri kana ti mũhoreri? Ũyũ nĩ mũhoreri tondũ ndirĩ Na Njũkĩ we arauga ndarĩ ona Ngai. Tacokie hau. Ndũĩ mũndũ nĩ ahĩngĩcĩkaga. Nĩ ũrona tarĩ ona Ngai. Nĩamuonete kũmenya ataramenya kumũkania. Nĩguo Njũkĩ. Kaĩ hĩndĩ ĩrĩa we mwene ũganaga nĩ Reke reke ngũrie. Ti Ngai woni. Arĩ rĩera-inĩ. Tondũ no ũrie ũrie atĩrĩrĩ, ehumbĩte nguo ihana atĩa? Tiga ũhoro waku. Ĩĩ, nĩ kwĩrĩra kũria. Nĩgũthiĩ mũndũ ũngĩthiĩ njaka. Rĩu thĩna ũrĩa No mũũru. ũthiĩ ũrĩ njaka we. Reke ngũrie Ndĩrakwĩra kĩũria. atĩrĩrĩ. Reke ngũrie kĩũria Ngai githĩ ũnjokerie. tiwe wanyũmbire No ũthiĩ niĩ? ũrĩ njaka. No Githĩ ũthiĩ tiwe ũrĩ njaka. wanyũmbire niĩ uga. Athiĩte Na githĩ ekĩrĩte tiwe wombire mũndũ. ekĩrĩte nguo ihana atĩa? Amba ũthikĩrĩrie. Ngai githĩ tiwe wombire mũndũ uga. Nĩwe wombire mũndũ. Na ndorio ũguo. Nĩwe wombire indo ciothe. Nũ wombire? Na tondũ nĩwe wombire rĩ, ũhoro wa nguo ũrarutia. Arĩ rĩera-inĩ na ndũngĩmũmenya na arũgamia andũ mabilioni. Billions and billions. Ũguo rĩ, Ngai nĩ Wakĩigua? Ngai. No ndũngĩmuona. Tondũ ũgĩtũria atĩrĩrĩ, ehumbĩte nguo ihana Niĩ atĩa? ndingĩhoka Ngai ĩngĩ. Ona kũngĩthiĩ atĩa. Tiga ũcio mwembi wa igũrũ. Aya, nĩ ũguo. Rĩu atĩrĩrĩ, for so God loved the world that he gave his begotten son, who will not believe in him shall paralyze, but paralyze. Nĩguo ĩrauga. Ĩĩ. Tondũ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ ondire thĩ yothe akĩmahe mũriũ mũrũwe wa mũmwe nĩgetha ũrĩa ũmwĩtĩkĩtie ũcio ti wa gũcirithio gĩcio ti mũini ũcio ti wa gũcirithio ĩ nĩ waigua ĩ Ngai rĩ nĩ wĩtĩkie maũndũ Maũndũ ta macio. mothe ũraigua Maũndũ macio Ona korwo nĩ wĩrwo arĩ na nguo rĩ, kana ndarĩ nguo rĩ, ndũmenye Ngai nĩ Ngai, ũhoro wa nguo ararutia kũ? Ũyũ Mũrie. Atĩ ararutia kũ? Mũrie. Mũrie master, njũri. Ta rĩu ũngĩũria gukaguo ekagĩra nguo irĩkũ na ndwamũkorire rĩ, ũngiuga ekagĩra irĩkũ? Gukaguo kana cũguo. Ũcio tiga. Niĩ ndinakũra atĩ ndarĩ kuo. Arĩ kuo na arĩ kũndũ No guothe. ndũkagwete nguo. Arĩ kuo na arĩ kũndũ guothe. Ũcio ekagĩra nguo No irahenia. ũrie atĩrĩrĩ, ekĩrĩte nguo Nguo ihana atĩa? irametameta. Na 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 mũndũ ũcio ũguo nĩ amuona atuonio na ithuĩ. Mũndũ onagwo onaga Ngai ngoro-inĩ yake. Master arauga atĩrĩrĩ, Ngai ekagĩra nguo irahenia. Ĩni. Kũhenia, Niĩ ndingĩkwĩra kũhenia. kana nĩ cia kũhenia, no arĩ rĩera igũrũ na ndũngĩmuona nĩ ehithire. Nĩ ũĩ rũgano rwa Balamu? Reke ngũhe ũhoro. Nĩ ũrũĩ? Aca, ndaria ũrĩa kũrĩ. Nĩ ũĩ. Twĩre. Na mũndũ wa kwaria Ruta matende. 24 Balamu. Ũrĩa arauga atĩrĩrĩ, Njũkĩ arauga atĩrĩrĩ, mũndũ wa kwaria mandendetwo. Aroria we ũkĩmuona warĩ ha? We ũkĩmuona. Ĩĩ, no wetire mũndũ ũngĩ amuone. Kaĩ mũndũ atonaga Ngai nĩ ũndũ. Wonire mũndũ ũngĩ amuone. Nake akiuga ũrĩa ahana. We rĩrĩa wamuonire nĩ wetire mũndũ. Rĩrĩa akũra arĩ roho-inĩ, arĩ rĩera-inĩ, no ndũngĩmuona. No wĩte mũndũ akĩona we ũkũmuona haku nani hakwa na ũrĩa ũngĩ haha. Ona arĩa marĩ a kanitha iria nene, ndarĩ amuona. Atĩ thome kĩ? Anyita. Njũkĩ arauga atĩrĩrĩ, ona bishofu ndarĩ ona Ngai. Andũ othe. Reke Nĩ mũndũ tũthome wothe, rwa haha. ona arĩa a kanitha nene. Ndari 24. Arenda gũ prove atĩ nĩ amuonire, ke tũkĩone ũguo amuonire. Haya, ndari 24 cigana? Nĩ mũthenya wa mbere. Na rĩrĩ, Balamu nĩ amenyete atĩ mwathani endaga amũrathime andũ a Isiraeli na kwoguo thiĩ na mbere. Tacokera rĩngĩ hau. Na rĩrĩ, Balamu nĩ amenyete atĩ Mwathani endaga arathime andũ a Isiraeli, na kwoguo ndangĩathire gũtuĩria ũhoro ũcio ta mahinda macio mangĩ ma mbere. Agĩkĩhĩgũka na werũ-inĩ, agĩcũthĩrĩria akĩona andũ a Isiraeli mambĩte hema kũringana na mĩhĩrĩga yao, na rĩrĩ, akĩiyũrwo nĩ roho wa Ngai, akĩambĩrĩria kũratha ta ũũ, ndũmĩrĩri ya Balamu mũrũ wa Beori, ũhoro wa mũndũ ũrona wega, ũroigua ũrĩa Ngai aroiga. Thiĩ na mbere. Nĩ ngũrĩte maitho, ndĩrona kĩoneki, na kĩoneki kĩrĩa kiumĩte kũrĩ we mwene hinya wothe. Kahema cia Isiraeli nĩ thaka-ĩ. Thiĩ na mbere. Ihana ta ituamba ciaraganĩte kũndũ kũraya, ta mũgũnda ĩrĩ ndere-inĩ cia rũĩ, ta mĩtĩ ya thubiri ĩhandĩtwo. Wamia hau. Nĩonire cioneki. Cioneki icio onire rĩ, onagio nĩ Ngai we mwene, cia ũrĩa andũ a Isiraeli mekĩte atĩa? Mahana. Mahana. Ũguo erĩtwo atĩrĩrĩ, ndagathiĩ kũruma rũrĩrĩ rũrĩkũ? Rũu. No akinya kuo amarathi. Amarathi. No we to nĩ eciririe anga nĩ ũndũ wa thahabu iria etĩirwo kana indo nĩ mũthamaki ũrĩa rĩ, wa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ. Eciririe na hau nĩho heragwo ndigini nĩ yaririe takĩ. Rĩu no ndwĩ hau rĩ, hau mũtimũ acokia kĩũria kĩa Njũkĩ. Mũtimũ acokia kĩũria kĩa Njũkĩ. Kĩũria kĩa Njũkĩ aroria atĩrĩrĩ, tondũ ona hau hatinagwetwo nĩ monire Ngai. Njũkĩ aroria nũ wonire Ngai, na ekĩrĩte nguo ihana atĩa? Na tũthiĩ, angĩkorwo harĩ mũndũ wamwona, mũndũ ũcio ũguo amwona atuĩte tũmuone. Nĩguo Njũkĩ aroria. Nĩguo ndĩrakũria kĩũria kĩhũthũ. Na mũndũ wa thimũ ya gĩcicio nĩakuona ũguo ndĩroria. Herĩtwo atĩrĩ thĩinĩ herĩtwo atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Ngai augĩte atĩ ndũngĩmuona ũthiũ wake, tondũ mũndũ angĩmuona no akue. Nĩwaigua? Hau nĩ ũroĩ. Rĩu ndaroi. Cokera rĩngĩ. Njigue. Atĩ thama. Njigue. Atĩ Ngai ndũngĩmuona ũthiũ wake ũtũre. Ĩni ũrĩa nguga ndigũkĩaria ũhoro wa. Thoma 34. Ũrĩa ngwaragia ĩ. Thikĩrĩria. Rĩu tũraroma. Ũguo gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩ wamwona. Roma. Haya, cigana? 34. Mũhari wa mbere. Mwathani akĩra Musa atĩrĩ, acũhia ihengere igĩrĩ cia mahiga, o ta iria cia hau kabere, nĩguo ndĩciandĩke ciugo iria ciarĩ ihengere-inĩ icio cia mbere iria woragire. Nake nawe wĩharĩrie rũciũ kĩroko, wambate kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, ũke ũndũnge kũu igũrũ. Ndũgoke na mũndũ ona ũrĩkũ, kana mũndũ ona ũrĩkũ oneke kũu guothe kĩrĩma-inĩ. Ng'ondu kana ng'ombe itikanakuhĩrĩrio kana magũrũ-inĩ ma kĩrĩma. Koguo Musa agĩacũhia ihengere igĩrĩ. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere harĩ harĩa ndĩrenda. Cia mahiga rũcinĩ kwaroka gũkĩa. Ndagũgĩthoma mũno. Reke athome. Haya, namba 5. Nake Mwathani agĩikũrũka arĩ thĩinĩ wa itu, akĩrũgama hakuhĩ na Musa, na akĩmũtamũkia na rĩtwa rĩa agĩtamũka rĩtwa rĩake rĩtheru Mwathani. Agĩcoka akĩhĩtũkĩra mbere yake, akĩanĩrĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai, nĩ niĩ Ngai, nĩ njiguanagĩra tha mũno, na ngakinyĩria andũ wega wakwa. Ndihiũhaga kũrakara, na nĩ njiyũrĩtwo nĩ wendo na ũhoro wa ma. Nĩ ngũhingia kĩrĩkanĩro gĩakwa nginya mĩaka ngiri na ngiri, ona ngohanĩra waganu wa mehia, na ndiaga kũherithia ciana cia ciana cia ciana ciacio, o nginyagia rũciaro rwa gatatũ na rwa kana, nĩ ũndũ wa mehia ma aciari ao. Musa akĩinamĩrĩra thĩ na ihenya agĩthathaiya. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, Mwathani, akorwo ti itherũ nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩ we-rĩ, ndagũthaitha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Ona gũtuĩka andũ aya nĩmomĩte ngoro, tuohere mawaganu maitũ ona mehia maitũ, na ũtwamũkĩre ta andũ aku kĩũmbe. Thiĩ na mbere. Nĩ harĩ handũ harĩa ũrakinyia. Haya, ningĩ Mwathani akĩra Musa atĩrĩ, nĩngũthondeka kĩrĩkanĩro na andũ akwa a Isiraeli. Nĩngwĩka maũndũ manene andũ aya makĩyonagĩra matarĩ mekwo thĩ yothe kana rũrĩrĩ-inĩ ona rũrĩkũ. Nao andũ aya othe mamũrigicĩirie nĩmakona maũndũ marĩa niĩ Mwathani ngwĩka, amu nĩngwĩka ũndũ wa gwĩtigĩrwo nĩ ũndũ wanyu. Thiĩ na mbere. Athĩkagĩrai mawatho marĩa ngũmũhe ũmũthĩ. Kagũkinyia ha? Nĩ ngũingata Amori, Akanani, Ahiti, Aperesi, Ahivi, Ajebisi, mamweherere. Master aretha rĩrĩ harĩa Musa erirwo atĩ ndũngĩnyona tondũ wanyona Na nĩ na hau mbere rĩu. I think it is 33. No hau. Thiĩ tu. Ndigũgĩthoma yothe. Rĩu thaa ici ndĩ 12. Atĩrĩrĩ master. Atĩrĩrĩ master. Atĩrĩrĩ, hau nĩho. Atĩrĩrĩ, reke ngũrie Harĩa kĩũria. Musa augaga atĩrĩrĩ. Reke ngũrie kĩũria nĩgetha Ũtangĩtĩkĩra ngĩkuone. Nĩkĩo njethage. Nĩ ũgwetherwo nĩ Ngũgĩ. Tũkũroria atĩrĩrĩ, tondũ baratha ĩrageria gũthathaũra Ngai ahana atĩa. Nĩ tiguo? Nĩguo baratha ĩrageria gũthathaũra. Na Njũkĩ aroria atĩrĩrĩ, nũ wanamuona? Ti baratha ĩrageria gũthathaũra nĩ Njũkĩ. Nĩ thĩna waho. Inyuĩ mweingĩria nĩ Njũkĩ ũraria. Gĩcokeria Njũkĩ, toria Njũkĩ. kĩũria Teithĩrĩria gĩaku. Njũkĩ. Toria Njũkĩ kĩũria gĩaku rĩngĩ. Ndakwĩra Ngai arĩ rĩera igũrũ na ndũngĩmuona. Wanyita ona ũrĩa mũnene wa mabuana othe, ũrĩa mũnene wa kanitha ciothe cia thĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga wamuonire, ona ũcio ũhunjagia ndangiuga handũ amuonire, tondũ angĩkorwo nĩ amuonire nĩ angĩetirie andũ angĩ mathiĩ makamuone. Ona ũira-inĩ wa igoti ũragia atĩrĩrĩ, nĩ waugire mbu, ĩ ndaugire mbu, nĩ mama na nĩ arĩkũ mokire, nĩ ng'ani na ng'ania, nĩ monire mũndũ ũcio. Kengwethe, nĩ kengwethere. Ũkonaga gũtirĩ mũndũ wonire. Atĩrĩrĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, master we na Kamũigo mũtiranyita haha ũrĩa Njũkĩ arauga. Njũkĩ arauga ona mabishopu matirĩ mona Ngai. Ĩĩ. Na ũrĩa wamonete ĩ, nĩ angĩetire mũndũ ũngĩ makamwone. Ndiũ kana no nĩguo Kamũigua. Wanyita, nĩ angĩetire mũndũ ũngĩ makamwone. Arĩ rĩera igũrũ no ndũngĩmuona. Ĩĩ nĩ ũhoro ndakũhe. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa waigua kĩa gĩathwo nĩ nyarũme haha, nĩ wanyarũme. Nĩwaigua nĩ mwathomerwo. Haya nĩ ndahona. Hau master araiga. Ningĩ nĩ tũrathoma 33, Exodus 33, 18. Ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha nyonia riri waku. O nĩ ũhoro ũrĩ hau rĩu. Nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ ngũhĩtũkĩra ũkengi-inĩ wakwa mũnene mbere yaku, na ngwete rĩtwa rĩakwa itheru mbere yaku. Niĩ nĩ niĩ Mwathani, ũtugi wakwa ndũngĩkinyanĩria ũtugi wakwa nginyagĩria mũndũ ũrĩa ndenda gũkinyĩria, na ngaiguĩra tha mũndũ ũrĩa ndenda kũiguĩra tha. No ndingĩreka wone ũthiũ wakwa, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona acoke atũre muoyo. Basi basi. Ũrai rũhĩ. Ũguo na Musa, ũguo na Musa. Mũhorere, nĩ kũrĩki tũrarĩkia. Mwaigua. Rĩu ciũria iria irorio nĩ ũyũ. Nĩ mwacigua. Rĩu ũhoro ũrĩ ha? Nĩ ndanyita master. Ũguo na rĩu kũragia atĩ nĩ wamuonire ekĩrĩte nguo. Mwaigua. Ũguo mũndũ amenyerere Ngai ndendaga ithe. Na kaba ũrũe mbara ũkĩrũĩra Ngai. Na uge atĩrĩrĩ, nĩ kaba gũkua handũ ha kũhoya Ngai yake. Ya mĩhianano. Nĩ kaba ũkue tondũ ndũgagĩtũra thĩ mũndũ. Rĩu kĩũria gĩaku rĩ? Ndĩrenda nake master arie, ona ithuĩ master to na andũ kũrĩa kwa Andrea. Mũndũ ũngĩ Rĩu hunjia na hau. Deuteronomy, abotige matharau macio nĩ matharau. Kiugo kĩa Ngai rĩrĩa mũndũ araria rĩ, Mũndũ agakirĩrĩrio. Ti matharau, kwĩ mwĩka matharau. Matharau. Mũndũ, yani, at the seventh Deuteronomy, okire mũndũ ũngĩ okire akiũria atĩrĩrĩ, nũ kwenda kũhonio? Gũthoma ibuku rĩu, at the seventh Deuteronomy, nũ kwenda kũhonio? Rĩu nĩ ibuku rĩrĩkũ? At the seventh Deuteronomy. Icio nĩ mabuku merĩ ũraria ũhoro, aria ũhoro wa Thessalonike na Deuteronomy. No ũguo nĩ ũgũthondeka to mũhaka ngeka atĩ. Moria nũ kwenda kũhonio. Kwenda kũhonio. Mũndũ ũcio akĩhonia andũ, ũrĩa ũtagĩrĩire kũhonia ndiũĩ na kũrĩa athire. Mũndũ ũtahorio ndiũĩ kũrĩa athire. Orie, akĩra, nũ kwenda kũhonio. Augire atĩ acio mahunjagia. Aigire atĩ? Nĩ kwenda kũhonio. Rĩu arĩa maregire magĩkĩrwo mathiĩ marima-inĩ kana mathiĩ makagwe na kũu kũrĩa maga Taarĩria handũ hau. Ĩyo nĩ Bibilia ĩrĩkũ ũrathoma we? Taarĩria handũ haha tũrĩ. Athessalonican Deuteronomy gĩtiakwe gĩtigwo ibuku rĩra Thessalonican Deuteronomy. Handũ haha tũrĩ ta taarĩria. wakwo Tondũ nĩwe rĩu twĩrire. Nĩ ndwathoma. Magegania. Taarĩria. Wĩ Ngai wa magegania. Gĩtigwo ibuku rĩu we nĩũraigua. Gĩtigwo ibuku rĩu rĩrauga. Eh. Wĩ Ngai. Ndĩrakwĩra taarĩria haha thoma. Tondũ ũhoro ũrĩ haha. Othe marũmagĩrĩra. We ũroria ibuku na rĩu nĩrĩo ũrakũhinyĩra nĩrĩo. Taarĩria haha ũrĩa haha. Marũmagĩrĩra. Wĩ Ngai wa magegania. Nĩwaigua mũndũ rĩu nĩ kũhĩtũka arĩa nĩwanyita no ndaugire atĩ no ũkwenda kũhonio no ti kũhonoka no ũkwenda kũhonio gĩtugo raugire no ũkwenda kũhonio mũndũ kũigua no ũkwenda kũhonio Athessalonike. Ehe. no ũkwenda kũhonio handũ ta ũrĩa kwati hau no kũigua kũrĩ ũritũ ũcio Na nĩ mahonire. ĩĩ matikĩhonire Ya arĩa matahonirio mathire kũ? matiageririe mathiĩ makagona kũrĩa magathiĩ kũgwo na bata namo Ũngĩkĩrega kũhonio rĩ, we ti ũgĩkue na mĩrimũ yaku. ĩni Mũndũ no uge mũhonio na mũhonio. Rĩu rĩu hau nĩho mwĩra hau nĩho mwĩra ũgataũrĩra mũndũ nĩkĩo ũtaũre for hotels and motels 350 languages 740 people gĩtiko for hotels and motels icio nĩcio rauga for men rĩu maũndũ ta macio nĩũraigua icio nĩcio ũtaũre Tatarĩria handũ haha. Ndarĩria atĩa? Ũhoro wa mũndũ atangĩona Ngai ndangĩka atĩa. Ta thoma arĩ we haha we ta thoma kuma ithathatũ we Kuma kuma kenda haha ta tũthomere pastor. Ah, Kĩo ndĩmũhingũrĩre. 33 33. Ta thoma we 33 we kwambĩrĩria harĩa kĩrĩa. Thoma wa. Kwambĩrĩria rĩrĩ. Tũigue. 18. Nĩũrahutia na kĩara. Ambĩrĩria hau. Thoma rĩu. Haha thĩ. Ningĩ Musa akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha nyonia riri waku. Haya thiĩ harĩa rũgongo. Nake Mwathani akĩmũcookeria atĩrĩ, nĩngũhĩtũkĩria kũhĩtũkĩria ũkengi wakwa mũnene mbere yaku, na ngwete rĩĩtwa rĩakwa rĩtheru mbere yaku. Nĩ niĩ Mwathani, ũtugi wakwa ndiũkinyagĩria o mũndũ ũrĩa ndenda kũũkinyĩria, na ngaiguĩra tha o mũndũ ũrĩa ndenda kũiguĩra tha. Kinyia hau. Ũtanataũra nake njũkĩte reke athome tondũ no ũkorwo tũrataũkwo ũndũ ngũrani. Rengera tũrengere gathome kamũigua. Agĩthome. Ĩni. Ĩni. Wathoma Ambĩrĩria kuma hau. rĩrĩ. Thoma twendi. Ĩno twendi haha. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, Kĩathome. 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 Hari. Kĩathome nĩgetha mũndũ wothe tũmũtaũrĩre. Njiguagĩra tha mũndũ ũrĩa ndenda kũiguĩra, no ndingiuga mũndũ mwaganu nĩ mwega ona atĩa. Ũguo nĩ haugĩte. Keka mũigua Thoma, thoma keka mũigua kamũigua. thome tũigue. Mũndũ ndakauge nĩ arahenio. Nĩ kũhote. Nengere no gũgĩthoma. ndũngĩ ũgathoma tathoma ũkaweka atĩ no ndũngĩka tathoma haha no ndũngĩka atĩ Ndũngĩreka nyone. no ndũngĩreka Wone wone ũthiũ. ũthiũ wakwa Amu amu gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona ũngĩnyona acoke atũre. atũre muoyo. Ũguo nĩ kuga atĩa? Tũtigũcokera o rĩngĩ. Cokera o rĩngĩ. Gatũthome ona we rĩngĩ. No ndingĩreka wone ũthiũ wakwa, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona acoke atũũre muoyo. Ũhoro ũrĩ hau. Ũhoro nĩ Ngai ũrauga ũguo. Ĩ nĩ Ngai. Ĩ nĩ gĩtoguo. Ũguo Ngai aroiga atĩa? Ke tũcokere Auga rĩngĩ. atĩ, ĩ. No ndingĩreka wone ũthiũ wakwa, amu gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona acoke atũũre muoyo. Very good. Gĩtoguo arakiuga, gĩtoguo arakiuga. Araiga Atĩa atĩa? atĩa ta tũtaũrĩre tondũ nĩ wathoma rĩu. Gĩtoguo nĩ ibuku rĩrakiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona acoke muoyo. Ũ. Ngai gĩtiguo ibuku rĩrakiuga nĩ ndĩrandĩkĩte mũndũ wa Thoma hau kĩega. Hingũrĩra pastor. Kongĩgĩthomithio mathomo macio nĩ icio kama gĩakũraga 50 plus 50 na ndũramenya ũrĩa araka. Atĩrĩrĩ, haha ngĩrĩriai Mwari wa wathabu wa Kamũigua nĩ amũtindĩka. tarikĩrĩriai atĩrĩrĩ, haha harĩ handũ hakuhĩ na naniĩ harĩa ũkũrũgama ihiga-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩrĩ rĩrĩa Ngũthomere. riri wakwa Kĩathome tu. ũrĩtua kũhĩtũka nĩ ndĩrĩ gũtonyia mwatũka-inĩ wa ihiga rĩu na ngũhumbĩre na guoko gwakwa nginya ndĩkie kũhĩtũka. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, akũmũmba akũmũiga handũ mwatũka-inĩ, Musa aũmbwo handũ mwatũka-inĩ, Ngai ahumbĩre ũguo, we ahĩtũke ũguo. Waigua? Ũguo Musa onire Ngai na thutha. Mwaigua? Tareke Njũkĩ Njũkĩ tondũ auga ndũrahota kuona rĩ handũ haha nĩ arehire thĩna mũno. Reke rĩu tũtaũrĩrwo nĩ Njũkĩ. Nĩ maitho mena thĩna. Nĩ agĩthomerwo ataũre. Mũndũ kĩrĩ njamba. Ngĩrĩkia rĩ, njuge atĩrĩrĩ, We nĩwe ũkũrĩkĩrĩria. We nĩwe ũkũrĩkia. We tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Tũrenda tũtaũrĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ wothe auge ũguo arauga rĩ kana ithĩ mũndũ gwĩtwo Kamũigua ndathoma na auga nĩ ataũkwo. Na we nĩ watũtaũrĩra. Ke tũigue Njũkĩ. Rĩu Njũkĩ Thomera handũ hakwa. ĩĩ thomere. kuma mũhari wa 20 ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũramĩigua. Tũrakũigua tũrakũigua matũ matiũrĩte. Matũ nĩ square. Nĩ kĩũria kĩrĩa kũragio. Kecokerie rĩ Bibilia. Arerwo atĩrĩrĩ nĩgetha rĩu ũtaũre no ndingĩreka wone ũthiũ wakwa amu gũtirĩ mũndũ ũngĩnyona acoke atũre muoyo. Amba ũtaũre nginyagia hau. O ũguo o ũguo ngugaga mbere atĩ gũtirĩ mũndũ ũrona Ngai na Ngai akoragwo arĩ thĩinĩ wa rĩera tondũ ona ũrĩa mũnene wa kanitha ciothe cia thĩ ndangiuga mũndũ ndangiuga nĩ arĩona Ngai tondũ okorwo nĩonaga Ngai nĩ angĩetĩtie andũ moke mamuone. Gũtirĩ mũndũ ũramuona thĩinĩ wa thĩ. Thoma hau Waigua? hangĩ. Hau hangĩ. Na niĩ ndĩraria maũndũ ma thĩ. Niĩ ndiaria maũndũ Thoma ma hau Kenya. hangĩ. Akĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ haha harĩ handũ hakuhĩ na niĩ harĩa ũkũrũgama ihiga-inĩ rĩrĩa riri wakwa ũrĩtua kũhĩtũka. Kũhĩtũka. Rĩrĩa riri wakwa ũrĩtua kũhĩtũka Nĩ ũhoro ũrĩ hau rĩu. nĩ ndĩrĩgũtonyia mwatũka-inĩ wa ihiga rĩu na ngũhumbĩre na guoko gwakwa nginya ndĩkie kũhĩtũka. Ĩni riri. Kĩndũ kĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtaũrĩrwo nĩ roho. Roho no ti ti ũmuone nĩ roho. Tondũ ndangũire ndakwĩra thĩinĩ wa thĩ nĩ njarie maũndũ ma thĩ. Haya. Thoma Gũtirĩ hau mũndũ hangĩ. ũrĩ Thoma hau wamuona akiuga hangĩ. atĩ amuonire nĩ roho. Ũrĩa Mutha amuona gwathiĩ. Ĩ, nĩ roho. Thoma hau hangĩ tondũ harĩ ũndũ kwahuanire. Roho wake ĩ Amuona na Nĩguo- thutha. Haya hakerwo atĩrĩrĩ he handũ haha harerwo nĩ hamuonire ngĩcoke njeherie guoko gwakwa ũnyone na thutha One. na ũthiũ wakwa ndũkuona One. ũnyone na thutha. Na ĩni. Ũguo Musa nĩ Ndũkuona. ũguo Musa nĩ amuonire na thutha. Noko nĩ amuonire na thutha. Tondũ gũtirĩ roho. Twarumĩra roho wa maandĩko. Maũndũ mamwe tũrarũmĩrĩra. Tondũ gũtirĩ warĩ ho Ngari iria kuma thaa ici. ũrauga. Ũguo nĩ amuonire na thutha, amuonire ũthiũ. Ĩni. Nĩ akĩmenya kana arĩ maniũrũ kana ndarĩ. Amba ũtige nĩ kũrĩkia tũrarĩkia chairman. Nĩ ndaria Eh, wega horera. Kaũni. Amba ũre- Thiathia na hau Nĩ ndaria mbere. wega. Eh. Eh? Thiathia na hau Ndamenyire mbere. kana e O maniũrũ handũ- ĩĩ. kana ndarĩ maniũrũ kana nĩ arĩ maitho kana ndarĩ. Acha, thiathia Ũguo hau amuonire kĩbungo na kĩu thu- kĩngĩ nĩkĩo tũrahingana. thutha. No no Kĩu ona kũmuona kĩrũmĩrĩire gwake kĩu. ĩ, ona kũmuona gwake no kũgeria. Tondũ Ngai ndũngĩmuona. Harerwo atĩa? Thoma. 34 ĩrauga mwathani akĩra Musa atĩrĩ acũhia ihengere igĩrĩ cia mahiga Nĩ harĩa tũgũthomete. o ta iria rĩu aramwĩra ĩkũ tareke njũkĩre aramwĩra ĩkũ akorwo matironana Tasoma rĩngĩ handũ hau. mwathani akĩra Musa atĩrĩ acũhia ihengere igĩrĩ cia mahiga o ta iria cia mbere nĩguo ndĩciandĩke ciugo iria ciarĩ ihengere-inĩ iria ciarĩ mbere iria woragire Ta mũũria arĩ ha? Rĩu kĩndũ kĩrĩa ekire ĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo mwathani eha Yarĩ. na Musa eha hingo andĩkaga ĩ, Mm. Ngai ena hinya mũingĩ Mm. wa kuga nyamũ icio ciandĩke kuga ũtheri ciambie kwĩyandĩka cio nyene ta kompiuta. Nĩwakĩigua Ta mũũria ciandĩke arĩ ha? ũguo ũguo makũ- Hĩndĩ ĩno mararanĩria- hĩndĩ ĩno mara- ũguo makũiguithanĩtie ĩ na Marĩ ciandĩke ha? Ũguo arĩ mararanĩria rĩera igũrũ na ndĩramwona Aca. Nĩwanyita? Marĩ thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩtagwo Mount Sinai. Ĩ, nĩwanyita Kĩrĩma gĩa Arĩ No ho. njuke njuke he ũndũ he ũndũ njuke aroiga na sometimes no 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 njĩtĩkanie nake araiga atĩrĩrĩ na araiga Ngai rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ mationanaga ũthiũ kwa ũthiũ na Musa One. nĩguo aroiga no marĩ in the marĩ kũndũ kũmwe toguo aroiga Mount Sinai akaiga atĩrĩrĩ rĩu njuke ũroiga Ngai arĩ rĩera-inĩ nĩguo aroiga akĩarĩria Musa Ĩ. kana tiguo master Noguo. We nĩaraigua mũgwatũ nĩaraigua mwario no ndaramuona nĩwanyita nĩaraigua mwario no ndaramuona taguo hau na hangĩkorwo nĩ harario na hau no mũndũ ũcio ndũramuona ũguo ũguo njũke auma raiti kamũigua ũguo njũke auma raiti Atĩrĩ no guo guo. Auma raiti hĩndĩ ĩrĩa akugĩte atĩa? Tondũ twathiga Sun City rĩ, Nĩgetha aume raiti rĩ. Tũrenda- Akugĩte atĩa? tũrenda rĩrĩ baratha ĩno ĩgerie gũtaũra rĩrĩ ũhoro wa kuona tondũ twathiaga Sun City tũkagũra. Tũrenda tũrũmĩrĩre ũrĩa maandĩko marauga. Sun City kwa mũtumia ũgwĩtwo No ti ũrĩa kanua karauga. Maandĩko manene. ũcio wa mbui. Reke nduĩke- Ũnjige, Ten ũraneherire Commandments. mũndũ arie na ndũmũigue Gĩtiguo. no ndwamera ũraria Maathani kwĩ ma Ngai tondũ twathiĩ Ĩĩ, mũkagũra ona- mũgũnda ũcio. ĩĩ. Ona tarĩu njiguaga atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakua atonete thinema ĩyo. Tarĩu nĩ hĩndĩ marakũra kũra Sweden moke mone thinema ĩyo. Nĩwaigua gĩtiguo ĩrauga ĩni Ten Commandments. Ten Commandments maathani macio ikũmi ma Ngai. Ũndũ ũngĩ kamũigua ngũkwenda gũkwĩra Na mama ũndũ ũngĩ kamũigua ngũkwenda gũkwĩra arakwĩra mbwĩte mama Ndĩramwĩra Tete Arĩ njĩte kaũndũ mama arĩ kaũndũ kamũigua arauga na mũtiranyita arĩ kaũndũ kamũigua arauga Amba ũrore Njũkĩ. Kamũigua arauga atĩrĩrĩ Eh. gũtirĩ mũndũ ũgakua atonete thinema ĩyo nyandĩke na arauga tarĩu Sweden nĩ hĩndĩ marakũra Moka kũmĩonera kũ Ĩyo nĩ Sun City tarĩu kĩonage mĩaka tuonage mĩaka igana ikũmi kana ona nĩ njiguaga na mĩaka ta mĩrongo ĩtano kana ikũmi na ĩtano. Nĩguo tuonagia na andũ acio Ĩĩ. Rĩu kamũigua auga Sweden tarĩu nĩ hĩndĩ maroka reke ngũrie No maroka, we, no maroka. nĩ hahandĩkĩtwo ũguo atĩ no nginya mũndũ akona thinema ĩyo Ĩni nĩ tondũ tondũ we nĩwaigua we nĩwaigua ũrĩa tũrakiuga ĩni Hĩ, baratha ĩno nĩbatiĩ thiĩ Mombatha Jimmy. harĩ ngũgĩ Mombatha. Eh. Ngũgĩ, reke ndĩmwĩre Ũguo nĩwanyita. Mwĩre Ĩĩ. na araigua ũkamwĩta mama handũ ha ũmwĩte kamũigua ndĩramwĩra mũrĩ othe ndaigua handũ ha mwĩte kamũigua rĩ agwĩta gĩkĩ nĩ ngũgĩ ndĩragwĩta kamũigua reke ngũhe ũhoro reke ngwĩte ũhoro niĩ njaragia njaragia biũ ngũhe ũhoro atĩrĩrĩ Ngai nĩonanagia na ciĩko atĩ arĩ kuo One. onanagia na ciĩko arĩ kuo nĩ ũndũ wa kĩ akwa rĩera-inĩ kũrĩa kwa iroro ĩ kana kũu gwa tũmeme ĩ gũkũ kwa marendio ĩ nĩ tũiguaga ng'ania nĩ arĩa mirioni nĩ arĩa ciringi mirioni ĩmwe na mũndũ ũcio akambia gwĩka tũmaũndũ akorwo ndarĩ nyũmba ya mahiga agaka nyũmba ya mahiga akahana itonga iria ingĩ ũyũ arĩingĩra nyũmba ya mahiga itonga ikĩingĩra nyũmba ya mahiga Nĩkuo kuona. ũkonania atĩ Ngai arĩ kuo na nĩ onanagia na ciĩko tondũ mbeca igĩkarĩagwo no itonga No nginya mũthĩni arĩaga. Hau nĩ wahotana. Nĩ ndaria wega. Ĩĩ, hau nĩ wahotana. Na kerĩ. Ona korwo nĩguo mbere Na ũkugĩte. kerĩ, mbeca icio itirĩagwo no gĩtoka. Irarĩo nginya nĩ mũthĩni. Ũkaigua ngiri milioni ng'ima nĩ wanengerwo. Ũguo mũndũ ũrĩa ũrĩ Ũtarakoma nyũmba ya mahiga, na wa nyũmba ya tĩri, ũkaingĩra ta ũguo ũrona James Kagoni, andutire nyũmba-inĩ ya tĩri, ndĩraingĩra nyũmba ya mahiga. Rĩu we wĩ gĩtonga. Na nĩyo njĩtaga thuti ya thahabu. We wĩ gĩtonga rĩu thaa ici. Ndikĩrĩ gĩtonga nĩkĩrĩ gĩkoma nyũmba ya mahiga to ta gĩtonga kĩu gĩkĩ. Ona nyũmba ya gĩtonga. Yakwa nĩ thaka. Waria ma. Thikĩrĩria kerĩ tũkenere mũndũ ũgwĩtwo James Kagoni tondũ angĩthiĩ gwĩkĩra mũndũ gĩko ndambaga gũthiĩ kwamba kũria mũndũ twĩkĩre ng'ania tondũ nerwo nyũmba ĩyo ndĩngĩtonya. Ũguo Njũkĩ ũrauga ũguo Ĩno yakwa yakirwo ĩ. Ũguo Njũkĩ ũrauga atĩrĩrĩ, kĩũria ũguo ũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩaga mirioni rĩ, akoragwo onete Ngai. Ndiakoragwo onete na maitho, no nĩ onanagia na ciĩko tondũ ngwĩrire atĩ Ngai ndarĩ orwo nĩ mũndũ, akoragwo arĩ igũrũ. Nĩonanagia na ciĩko. Mũndũ ũcio akarĩa, gĩtonga kĩu gĩkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndĩmũhe mirioni, ingĩmũhe, no nĩ aheo nĩ Ngai. Rĩu ndĩrenda rĩu tũrĩkĩrĩrie na mũndũ mũndũ o mũndũ wothe nĩ ekũgweta kaũndũ oĩ kegiĩ Promito, o ithuothe twĩ haha. O mũndũ oro mũndũ oro mũndũ agwete kaũndũ kamwe kamwe kamwe. Arĩ kĩo ngwenda gũgũtuĩkĩria. Twambĩrĩrie. Tũkwambĩrĩria. Ngũria atĩ tũkwaigwo nĩ andũ othe. Kenya othe. Ngũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũndũ mwega. Ũguo ndĩrauga ĩ, Ngai nĩekaga na ciĩko atĩ mũthĩni arĩa milioni. Ĩkaingĩra mũndũ wake. Ngai nĩekaga. Angĩkorwo ndĩrakomaga nyũmba ya agakorwo kanyũmba karahana ta gaturukana. Gagaturukana, ka Maathai. Agakoma nyũmba ya mahiga. Ta karĩa gaka mũigua. Agakoma nyũmba ya mahiga. Mũndũ ũcio ĩ, thikĩrĩria, mũndũ ũcio, mũndũ ũcio. Ciũmbe cia Ngai, kana nĩwe kana nĩ niĩ. Na ũndũ ũcio ĩ, nĩ ũthingithagia bũrũri, nĩ ũthingithagia andũ a itũũra rĩu rĩothe. Atĩ ng'ania ararĩo, ũkaheanwo ũhoro. Rĩu nĩguo ndĩrauga, rĩrĩa acio marĩaga makauga, Jesũ nĩaugaga, we nĩwe ũrĩngunyanĩra we, akĩra Judas. Rĩu nũ ũrĩ Rĩu haha nũ ũrĩ tũkunyanĩra haha. No hizi mbeca ti kwarĩ mũndũ. Ko ũmũthĩ ko nĩ Taru Jesũ gako rĩ. nĩ haha. Nĩkĩo tũwarie haha. Matitahũra kwa ngotige. Na mũndũ ũcio kwenda ũcio wetagwo Peter rĩ, atwara na rũhiũ rwa njora haha, rwĩ haha. Ko nĩendaga kũraga mũndũ ũcio nĩangĩamũragire. Orage Jesũ. Ĩĩ, ũcio wamũtemete gũtũ. Na agire kũmũtema nĩkĩ? Tondũ nĩ mata twarĩ na wĩtĩkio ũcio, ndũkanoragane, ndũkanaiye, ndũkarute mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo. Akĩmũtemire. Na rĩu Jesũ amwĩtĩkagĩria akue rũhiũ rwa njora rwake. Akĩrĩ thigari. Akĩrĩ thigari. Akĩrĩ mũthigari wake. Akĩrĩ mũthigari wake. Koguo Jesũ nĩarĩ na thigari. Ndauga atĩrĩ, arutwo matarĩ thigari. Thigari ndĩmwĩre. Ona Toma nĩ kwĩragwo akĩrwo njĩra. Ona rĩu mũndũ ũka haha rĩ. Ona Ngai ũkũmbĩte na kĩũka. Atĩ master, atĩ mũndũ angĩũka haha. Mũndũ ũka haha akĩenda inyuĩ kũmwĩka ũru inyuĩ rĩ, tondũ nĩ inyuĩ ene mbaratha rĩ. Ti ithuĩ tũngĩamba kũnogorwo. Mũnogorwo nĩkĩ? Tũkĩmũgitĩra. Ĩ tondũ tũtingĩcoka thutha wa iro tũthire mbere. Rĩu mũnene, rĩu we ndũramenya mũnene wa mbaratha nũ? Ona tiga ũguo. Ona akorwo no. Tũrĩ wa Kenya. Tũrĩ baba. Kana ũkĩra atĩ ũkũra atĩ nĩ mũnene kauga korwo nĩ mama. Nĩ mama. Ĩĩ. Koguo we nĩwe mwene baratha. To no kũrĩa tũraria we. Atongoria meraga andũ arĩa marenda mũkĩrĩkia ũguo magakabwo. Okay, rĩu ndĩrenda rĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ njũĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Promito haha ihinda inene, na mũrori wakwa nĩ tũkwenda kũririkania atĩ Promito Limited marĩ o kuo, marakwĩra angĩkorwo hau wĩna kĩera nĩ ũkwenda gwakĩrwo, ũthiĩ gwa Promito. Na tũkwĩraga hingo ciothe, it is not, ti ũndũ mũritũ mũno tu, angĩkorwo wĩna kĩea, na mũthenya ũmwe nĩ ũkorwo na itanya atĩ nĩ ũgaka, kana nĩ rũthingo, kana nĩ kiugũ, kana nĩ riko, kana nĩ kĩ, angĩkorwo wĩna itanya rĩa gwaka, rĩu ndũrabatara gũkorwo wĩna stress kana ũkorwo wĩna mbeca ciothe. Wathiĩ gwa Promito, ũrahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Construction account nĩ kĩ? Nĩ kĩrĩa gĩkũnyitanagia na Promito. Thimũ nĩ yarĩra, ĩigana bafu. Ya boe, nĩkĩo boe. Oya. Ndĩgũka. Iga indo nĩ wa nyeki. No, nĩ ndungo. Nĩ ngũka tũkũmũranga tũrĩ gũkũ o gũkũ gũkaga gũkũ wakire. Ĩĩ we njeterera hakwa nĩ ũkorwo ũrĩ gũka na ũtigĩre mũndũ ũngĩ riboti hau onakorwo nĩ gĩcerũ ĩ. Mũtige riboti ya kũngorerera, nĩ ngũmũkorerera. Tondũ gũkũ twĩtĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Mũhetinua James Kagoni ti mũrataguo. Twĩ tũrĩ gũkũ Mũrang'a ndũngĩkĩmenyire harĩa ndĩ na nĩ wega. Haya nĩ wega ndugo. Construction account. Haya, tuthiĩ na mbere. Construction account nĩ account ĩrĩa ĩkũnyitithanagia na Promito. O ta ũrĩa ũĩ nĩ atĩ nĩgetha ũtuĩke a Kenyan citizen no nginya ũkorwo wĩna kĩbandĩ. Rĩu nĩgetha ũingĩre na Promito no ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account. Construction account nĩ kĩ? Nĩ account yaku ya gũikagia mbeca ciaku ho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Promito magĩgwakĩra rĩ, magũbandaga 70% nawe ũkĩnjibandi 30%. Ũngĩkorwo ndũrĩ na 30% no ũhingũre account gwa Promito construction account wĩikagie mbeca hau nginya mbeca ciaku cikinye 30% nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩakĩrwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna itanya rĩa gwaka wathi gwa Promito na ona rĩngĩ ona ndũrabanga gwaka mwaka ũyũ, hingũra construction account. Wahingũra construction account ũguo tũkwĩragwo nĩ Jimmy atĩ mũndũ wa bodaboda agaikia ngiri cigana ũna, ũngĩhingũra ũgaikagia ngiri ĩmwe kana ngiri kana ngiri ithano kana kĩ, account ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ũgabatara gwaka mwako o wothe ũrĩa ũkĩenda gwaka, kĩu nĩ kĩgakũnyitithania na Promito nĩgetha mũhote gũtwarana na njĩra njega. Na account ĩyo nĩ yaku, no ũrore wĩna mbeca cigana, no ũikare ũkĩroraga ũgaikagia oro mũthenya oro mũthenya oro mũthenya. Nĩkĩ gĩtũmaga tuge ũhingũre account? Tondũ wĩ committed thĩinĩ wa ũndũ nĩ ũrĩonaga mbeca cia gwĩka ũguo. Ĩtĩkĩra kwaria na Promito nĩgetha mũkorwo mũkĩambĩrĩria engagement nayo kũhetũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0729 506 506. Iriga kĩea gĩaku, aka riko, aka kiugũ, aka kĩ, kũhetũkĩra Promito Limited. Na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe, maragũbandi 70% nawe ũnjibandi 30% ũrĩhage oro kahora oro kahora. Andũ aingĩ mũno makũria atĩrĩrĩ, Promito mahe mbeca icio ngwĩka atĩa? Security yaku nĩ kĩea kĩu, kĩea kĩu tondũ maraigĩrĩra nyũmba yao kĩea-inĩ oro kĩu, na nĩkĩo kĩratũma mũkorwo mwĩna commitment nao. Kĩũria nĩ kĩhũthũ mũno. Kĩea nĩ gĩaku na riko rĩrĩa rĩrakwo, kiugũ, rũgiri ona kana nyũmba ĩrakwo kĩea-inĩ gĩaku. Kũngĩtua sincere nĩ gũtunyana rĩ, nyũmba yakĩtwo kĩea-inĩ gĩaku rĩ, nũ ũngĩtunya Promito? We nĩwe ũngĩtunya Promito. Teng'era na ihenya mũno nĩgetha wĩhingũrĩre account nĩgetha wĩgĩre na gwaku na mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhũtha. Ndĩrenda rĩu baratha rĩu matwĩre o mũndũ oro mũndũ atwĩre kaũndũ kamwe oĩ kegiĩ Promito. Twambĩrĩirie he, twambĩrĩrie naũ? Na Njũkĩ? Kana twambĩrĩrie na chairman? Kana master. Twambĩrĩrie na master. Kaũndũ karĩkũ ũĩ kegiĩ Promito? Promito nĩ kambuni njega mũno ya kuma kũrĩa abroad na ĩkanyitanĩra na andũ aitũ. Nĩ tondũ nĩ andũ maraiguĩra andũ tha, nĩ amu matirahũhũma mũno mũndũ. Gĩcunjĩ kĩu mwaigua gĩa 30% ti mbeca nyingĩ tondũ ũngĩtua gwaka nyũmba no wambire ũthondeke budget. Na rĩu ũguo haha no ta kũrũga rũĩ na makinya merĩ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, kũrũga rũĩ na gũthambĩra ti ũndũ ũmwe, tondũ gũthambĩra nĩ gũkiuga mũtindu. Ũguo rĩu inyuĩ mũkwenda gwakĩrwo muone atongoria aya a Promito nĩgetha mũhote gũgĩkorwo mũnyitanĩire nao. Nĩ andũ maraiguĩra andũ tha makamakĩra wega mũno nyũmba nginya ĩgacaina. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ tuonete kũndũ kũingĩ ona tũgakena mũno. Ũguo Ngai arathime andũ a Promito nginya na atongoria ayo. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you. You know, nĩ tũkwenda kũigua kuma chairman mwene baratha nĩgetha atwĩre ndagĩka ĩmwe Jimmy. Ũguo ũrauga noguo. Tũgũcokera ũrĩa ũkiugirwo na noguo. Reke naniĩ ngĩarie. Ta reke arĩkie chairman auge atĩ Ũũ nĩ kaũndũ karĩkũ auga kaũndũ wĩ ga kanini- Promito? kaũndũ kanini ndũĩ ciugo cia chairman ciũrĩ ũritũ. Ũguo tugire nĩ 30% mũndũ akaruta ngiri magana matatũ agagĩakĩrwo. No hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩguo tũrauga. Kaũndũ kangĩ ũĩ kĩgiĩ Promito? Nĩ andũ aitũ nĩ agũtũteithĩrĩria ndangĩreka wone thĩna. Wĩna thĩna. Makoragwo kũ? Makoragwo kũ? Wĩra njire no gũka na nĩ Thĩka. No gũkũ, nĩ gũkũ. No gũkũ. Jimmy nĩ ũkwenda andũ aya moke kĩrĩa. Tiga kũnjĩra ũhoro wa nakũu, tiga gũcoka nakũu, gũcokagia mũndũ amakagia mũndũ. Tiga gũkorwo kũmakia mũndũ. Makoragwo Nairobi. One. Makoragwo kũndũ gwĩtagwo Nairobi. Nĩ Hilton kana Pension Towers. Pension Towers. Pension Tower ĩha. Ĩrĩrĩ. Nĩ harĩa Reuters Street. Nĩ headquarters. Twĩre harĩa makoragwo. We headquarters nĩ headquarters nĩ ndamĩona harĩa ĩrĩ. Kũu no amĩona. Gwĩ City Market rĩ. Gũkũ twatũra na rĩa rĩ. Ĩyo nĩ headquarter. Rĩu Yetagwo Reuters House. Rĩu nĩ kũu Reuters House. Ĩkũ. Nyũmba ithe ti nyũmba wakire Reuters House. Headquarters. Yes. Ah, 033. Yes. Ah, nĩ ũguo. Icio nĩ tuga icio ciothe ciĩ nyũmba inyanya rĩ. Nĩcio ikuĩte thĩ. Abotige harĩ nĩcio ikuĩte thĩ. Harĩ ĩrĩkũ? Abotige. Africa ũthiĩ ĩrĩa ĩtagwo Africa ĩtagwo New Three Golden Bells ĩrĩa ĩrĩ kĩanda ĩyo yaguo ĩyo ĩyo nĩ F Brazil. Wamĩona? Brazil ĩyo. Tiga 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 ĩno rĩmwe. Brazil R Railway ũramĩona? Nĩ Africa A ya ĩno ĩno nĩ India AC Central America ĩno ĩgwĩtwo downtown nacio twambire 59 tukĩrĩkia itebani no igua wanyita we. Ĩĩ. A A nayo nĩ ĩrĩkũ? C nĩ Central America downtown. Ndwamĩona 800 gũkuoka mĩciĩ wa gwa ciondo. Andũ acio nĩ makoragwo kũu acio nĩ Central Africa ĩyo kũu Africa Retail Market ĩyo ũkĩmĩona na no ici icio ciothe nĩ nĩ kũndũ kwerũ wakorwo nyũmba ta mũkawa ta ũcio wa Kenyatta nĩ kũgũra ndamatwaragĩra ngari tũkĩgũra mũtumia ũgwĩtwo wa ngari tũgĩcoka tũgĩtheria mwaka ũcio tũgĩka mwaka ũngĩ mwerũ mwana ũcio nĩ mwaka mwerũ. Kaba cia kĩrĩkanĩro story ici nĩ njamba. Abotige reke itwari ũrĩa kũhana mwamĩona Tũinyuĩ na mũkĩrĩ amwe na bamĩrĩ ĩyo. Ũcio nĩ itũra ndakwĩrĩte nĩ nyingĩ andũ acio nĩ Wanjĩrire Uhuru angĩgwĩta atĩa? No njĩtire mama tondũ nĩ 63. Ĩni tũgwĩka tũgũ wanjĩka ũũ kana wĩke atĩ acio nĩ oru no ta rĩu rĩ ndĩmwĩraga ona mũngĩka atĩ tũthiĩ akorwo nĩ gwĩtwo magana wake takora nĩ atũraga rĩ acio nĩ andũ manjũĩ twendagia nake thamaki. Ũ Etagwo magana. Magana. Twendagia nake thamaki kũrĩa City Market gold fish kĩndũ aciona salmon icio twendagia nake nginya gwaka athirĩti maũndũ ta macio nĩ wanyita. Magana. Acio othe. Mwendagia nake thamaki City Market. Tũmwendagia thamaki mĩthemba ĩrĩkũ? Nile perch harĩ ingĩ ciĩtagwo tuna fish 050 grams at a trillion. No aciona icio. Na ndaikarire mũno ngĩkamenya tondũ ndaiguaga twathiĩ market ndatwarwo kũu ngaigua athũngũ merana hard frozen one ngaigua mating'eranĩtie ndanire mwaka mũgima ngĩkaigua gĩthũngũ. Ngĩkaigua gĩthũngũ. Rĩu ciatuka nĩ cioka. Nĩ cia kati nĩ cioka. Master aroria kaĩ kĩarĩ kĩritũ. Gĩtikĩrĩ kĩritũ atĩ ũraigua kĩu nĩ gĩthũngũ we nawe. English. Language. Kweli. Nĩ kĩritũ. Nĩ wacokire ũkĩhota kwaria gĩthũngũ? Ĩni kĩrĩa kĩu nĩ ndĩragĩkĩaria. Kĩnye nĩ ndĩrakĩaria. No thikũ ici nĩ ũkĩaragia. Makĩnduta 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 rĩu tũgĩcoka tũkĩiguana nao. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wacokire ũgĩthiĩ Scotland? Scotland. O mĩaka-inĩ ĩyo. Haya, njukie njukie gweta kaũndũ kamwe kegiĩ Promito ũĩ. Promito ĩ nyonete marĩ andũ a magegania mũno thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ ũgwĩtwo James Kagoni nĩwe ũtongoragio Promito. Ũguo ũngĩenda gwakĩrwo nyũmba nĩ ũgwakĩrwo nĩ Mr Kagoni koguo no kũrĩ maũndũ marĩa muonana nake agũkwĩra marĩa ũkwambĩrĩria. Marĩa ũkwambĩrĩria. Ta marĩkũ? Ti nyũmba ĩkambĩrĩrio oro ũguo. Kwĩna maũndũ marĩa mũkwamba kũiguithanĩria. Ũndũ wa mbere no nginya ũrute kĩea tondũ nyũmba ĩrĩa ũgwakĩrwo augaga atĩ ũkũruta 30% ũguo nĩ kuga akorwo nyũmba ya mirioni 1 ũkũruta 300,000 akorwo nyũmba ya mirioni 2 600,000 wanyita mbeca icio ũngĩũkire wambie gwaka nyũmba yaku kũita na itingĩrĩkia nyũmba ĩyo icio nĩcio ũkũmahe nĩcio ũkũmanengere icio ingĩ ũrĩhage kũringana na mũkũiguithanĩria. Nĩ mokĩirwo Promito nĩ maigĩte bũrũri na mbere Ta rĩu ũgwĩtwo James Kagoni nĩ arakire nyũmba kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo wa Karitũ, nyũmba nyũmba mũgwanja, rumu mũgwanja. Na nyũmba icio ĩ, mũndũ ũcio angĩrwo arĩhe tondũ ahetwo burĩ, mũndũ ũcio ndangĩhota kũrĩha. Ona korwo nĩ erwo nĩ akũragwo ndangĩhota. Rĩu mbeca ndarĩ. Ndangĩciona. Aroya njeki nditũ mũno. Njeki atarĩona. Akuga atĩ ndarĩona maũndũ ta macio thĩinĩ wa thĩ. Tondũ wakorirwo nĩ kĩũndũ, na hingo arakorwo nĩ kĩũndũ, no araheo mũtu, no ararĩa. O makĩaragia, hingo ya mũico, kũraingĩra nyũmba cia goro mũno. Nyũmba icio, muga nyũmba cia mabati mũticiendaga. No ũngĩthiĩ ũrore nyũmba icio cia mabati, ciakĩtwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyũmba ĩno ĩhũre plaster, igũrũ heho ndĩkaingĩre, ĩgekĩrwo three fly. Mĩena-inĩ gũgekĩrwo three fly o ingĩ cia kũrigĩrĩria heho. Gũtirĩ heho ĩngiuma na igũrũ kana ĩingĩre mwena. Na nyũmba icio nĩ thaka andũ aitũ. Muga mũtigekĩrwo nyũmba cia mabati. Nĩ gũgakorwo mwakagĩrwo ũru. Andũ acio, mũndũ ũcio agaka nyũmba, akĩte nyũmba rumu mũgwanja. Kũndũ kũu na agaita vumbi. FSR ng'ima. FSR ĩkuaga rori igĩrĩ. Akamĩita kũu, atĩ kũu ũngĩkinya ũraigua tarĩ taũni. Mbere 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 ũngĩatũmirwo kwa Karitũ. Hingo mbere. Na rĩu ũtũmwo, ona ũkua tikuo, tũkũhana tarĩ taũni. Kũndũ gũkagarũrwo nĩ mbeca gũkahana tarĩ taũni. Ona andũ a kũu area yothe ya Thũita nĩ amaku na Gaiheri. Wakĩigua nĩ ngaugaga ngauga atĩrĩrĩ, niĩ nani ndĩraria haha, gwakwa nĩ gwakĩtwo nyũmba ya mahiga. Icio ti cia mabati, nĩ nyũmba ya mahiga. Andũ angĩ maingĩraga kuo, mũndũ akora ta aingĩra Amerika, nake Amerika uma. Nĩ nyũmba gũthakara, andũ aitũ. Bũrũri wa Amerika nĩ mũthaka gũkĩra Kenya. Nĩ mwaigua? Rĩu nĩguo ndĩrakĩmwĩra atĩrĩrĩ, James Kagoni arakwĩra ũrute gĩcunjĩ kĩa 30% ũakĩrwo nyũmba handũ ũitage indo harĩa imeragĩrwo nĩ nyeki, ikiuragĩrwo nĩ mbura. Mbeca icio ũngĩnyita ũmũnengere, nĩ egũgwakĩra na ũrĩrĩhaga kĩndũ kĩnini kĩnini kĩrĩa mũkũiguithanĩria nake. Nĩ wakĩigua? Promito nĩ maigĩte, nĩ marenda gwakĩra mũndũ ũgwĩtwo Master, etagwo Gacanja, na rĩtwa rĩngĩ. Mamwakĩre nyũmba thĩinĩ wa Gaitheri. Na andũ angĩ marĩ gwata, tikĩoya kũngĩakĩrwo nyũmba ya nguo cigana, tondũ nĩ kaũni ũraka. Ithuĩ nĩ kwenda tũrĩona. Mũndũ ũcio ũgwĩtwo Promito, atongoretio nĩ James Kagoni, nĩ amakĩtie thĩ, tondũ niĩ haha ndindona maũndũ ta maya. Ndĩna mĩaka gakundi, no ndindona maũndũ ta macio. Na ndauga ngona kayũ kanene, nĩ ndindona. Ona andũ a kũu matirĩ mona. Nĩ makagete, makagega. Ndeto ici itũraga ciario bũrũri wothe. Gũtirĩ maragia, mũndũ ũcio agwakĩra nyũmba, akĩire andũ acio nyũmba na matirarĩha, na nyũmba cia ngiri magana. Ta rĩu nyũmba cia andũ akwa Kaitũ ina ngiri hakuhĩ 700, hakuhĩ ngiri 800. Ona ĩrĩ ina mirioni, tũkũrĩte arekĩrĩirwo na ndararĩha. Angĩrwo arĩhe ndangĩhota. Harĩa akorirwo nĩ handũ haceke. Na James Kagoni amũrutĩte ũkombo-inĩ ũcio. Na ndarĩ kĩndũ ararĩha ona ndururu. Na aracoka oroho. Mũndũ ũcio ũrĩa warehete wa Karitũ gwake, ndarĩ kĩndũ atwarĩte kũu kwao. Na James Kagoni araruta kĩu kĩu, kwarutirwo ngiri 140. Na acoka oroho kũrarĩo irio cia ngiri 60. Mũndũ ũcio ĩ, ngona nĩ mũnene wa thĩ othe a thĩ, tondũ wa thĩ no marutaga mawĩra macio. Tũrĩkie baratha. Aya, nĩ nginya maũndũ maingĩ gũkĩaria. Tondũ ona ndingĩkĩaria haha, ona ikinya thaa ici cia ũtukũ, maũndũ mothe matingĩtiga. No ndamwĩra mũiganĩre. Aya, ũmũthĩ tũkũrĩkia na ibuku rĩa Luka 14 mũhari wa 28 yugaga atĩrĩrĩ. Ngĩrauga atĩa? Luka 14, nĩ ũraigua? Tũrathoma ibuku rĩa Luka 14, mũhari wa 28. Mũndũ wothe ũrenda gwaka mũnara ambagia gũikara thĩ, agatara mbeca iria ekũhũthĩra nĩguo one kana mbeca icio nĩ ikũrĩkia. Angĩaga gwĩka ũguo na aremwo nĩ kũrĩkia thutha wa gwaka mũthingi, nao andũ othe nĩ marĩmuonaga, nĩ marĩmũnyũrũragia. Reke njokere rĩngĩ. Mũndũ angĩkorwo nĩ arenda gwaka mũnara, ambagia 28. Mũndũ angĩkorwo nĩ arenda gwaka mũnara, ambaga agaikara thĩ, agatara mbeca iria ekũhũthĩra nĩguo one kana ena mbeca cia kũigana cia kũrĩkia. Angĩaga gwĩka ũguo No aremwo nĩ kũrĩkia thutha wa gwaka mũthingi, na andũ othe arĩa marawona nĩ marĩmũnyũrũragia makoiga atĩrĩ, mũndũ ũyũ ambĩrĩirie mwako akaremwo nĩ kũũrĩkia. That's what Promito is doing. Do you want to build a house? Ikara thĩ wĩke cost. Handũ ũkaremerwo nĩ nyũmba yaku toguo Njoki araiga wĩite indo hau ũguo rĩ, ũrĩkĩrĩrie gwaka, ũrĩkĩrĩrie gwakĩrwo nĩ Promito, ũrĩhage oro kahora oro kahora. Gũtirĩ kĩndũ gĩgĩconoko ta nyũmba yambĩrĩirie kaga kũrĩka. Andũ makona nyũmba yaku ĩkiurĩrwo. Na rĩu nĩho Promito marakwĩra we just need 30%. 70% makuhe. Hau nĩ mekaga wega. Ũnenge kahora oro kahora. Tondũ rĩrĩ, Ngũgeria nini ngũgĩ. Ati hanini. Mbeca icio ũngĩigira haha mahiũ matemauragwo nĩ mbura. Ũngĩthiĩ ũtwarwo kwa Promito, mbeca icio ũrauga nĩ ũgwakĩrwo nyũmba na ĩthire, ũrehage kĩrĩa ũrona handũ ha mahiũ matema mamenagĩrwo nĩ nĩ nyeki na nĩ wagira mbeca icio ingĩ. Good. CEO wa Promito nĩ tũkũenda kũhe mweke nĩgetha uge ũhoro, nĩgetha nũ gũtũhoera nĩ master kana nũ? Njoki. Acha. Master nĩ ũhotete na niĩ ndĩmũhotete njĩra ya kũgathĩrĩria. Nĩ njĩra ya kuga. Kana chairman Ũtoĩ kũgĩra, nĩwe kũhoria. Chairman nũ ũgũtũrĩkĩrĩria? Chairman nũ ũgũtũrĩkĩrĩria na mahoya. Nĩwe ũgũtũrĩkĩrĩria tondũ Na master nĩ mahoya. agũtũhingũrĩire. Wĩthagathagage. Nĩ ahotete hau akũhoya. Wĩthagathagage. Mbohorere. We CEO aige ũhoro. Mũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506 kana mũtwandĩkĩre email info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. No twandĩkĩre email kana ũtũhũrĩre thimũ we wĩna kĩana nĩ ũkwenda gwakĩrwo. Tũcokagia ngatho mũno, nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa othe tũrakĩra kũndũ gũtiganĩte na arĩa mũtwĩhokeire project cianyu kũndũ gũtiganĩte. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Baratha nĩ yakinya hau. Jesu arĩ na arutwo igana? Ndaria gajĩka. Tũgacoka rĩ. Wa mbere nĩ master tũhoere thirikari itũ ya Kenya. Nĩ kĩ yeka? Ti ũguo. Nĩ kĩ yeka thirikari? Kwĩna mathĩna-inĩ katiguo na maũndũ-inĩ maitũ mothe tutikonĩrwo o ũguo gĩtiguo. Number 2. Kerĩ. Akorwo nĩ mbara itiganwo nacio. Cia kĩ? Akorwo nĩ kũhũrana maũndũ macio ma kũhũrana kwĩranaga maũndũ matarĩ mega, maũndũ macio nĩ twarega. Number 3. Wĩtĩkie Ngai. Number 4. Gũtirĩ na ũguo nani. Number 6. Mahoya macio nĩ maigua ma. Gĩtũhoithie. Nĩ macada nĩ ũkũhoithia na ndamwĩra nĩ ũgũkĩhoera. Mũndũ ũyũ nĩ ũhotete kũhoithia. Ĩni, nĩ ũkiuga. Kawe ũtarĩ mũhonoku? Ti mũhonoku nĩ ndigua nĩ Ti mweke kĩu. Ndauga atĩrĩrĩ, nda nĩ master nake atĩrĩrĩ. Oh, nĩ gĩtĩo wamũhe. Ta master. Ta master. No ũhoithagia. Gũtirĩ ũrehe. Tũhoithia. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wĩ wa magegania. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru wĩ wa Gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ ũrĩ wa magegania. Gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ, gũtirĩ ũngĩ ũrĩ wa magegania. Nĩ wega Ngai Baba mũtũũra muoyo, nĩ tondũ wa gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro. Ngai tũ Baba, nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ woguo twaria ndeto ciĩgainie na ibuku rĩaku Ngai. Nĩ twaigua ũrĩa we werire Musa atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha, na nĩwe Ngai ũngĩkinyĩria ciana waganu wa maithe. Na rĩu nowe ũkaiguĩra, ũngĩiguĩra, ugĩte nĩ ũkaiguĩra njiarwa na njiarwa tha. Nĩ wega Baba nĩ tondũ watongoria aitũ mokĩte haha Ngai witũ Baba nĩgetha twaranĩrie nao. Kĩmarathime mĩikarĩre-inĩ yao ona ithuĩ ũtũrathimanĩrie hamwe nao. Twahoya nĩ ũndũ wa thabarĩ iria tũgũthiĩ ona iria magũthiĩ Ngai. Reke o mũndũ gĩikaro-inĩ kĩrĩa kumĩte Acoke erĩgĩrĩire gũteithio nĩwe Mwathani. Ngai tũbaba twakũhoya ũmĩrĩru atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkehoka ngai cia mĩhianano. Ngai witũ baba tũgũtũra tũkwĩhokete we Ngai mũtũra muoyo, ona kana tũrĩ muoyo ona twakua, Ngai witũ we nowe twĩhokete. Kĩrĩa gĩothe baba tũngĩenda tũrĩkĩonaga thĩinĩ wa gũkwĩhoka baba ona gũgwĩtĩkia. Gĩtũrekere mehia Ngai witũ baba, nĩ amu nĩ twĩhagia ona kuona ona gwĩciria ona gwĩka. Nĩkĩo nĩ twahoya ona arĩa tũtigire mĩciĩ Mwathani witũ marathime, na nĩgetha ona tũkĩinũka tũmakore mena thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua o wega-inĩ waku ona wa Mũrũguo Jesu Kristo na Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Na tuikane twina nyumba ndagĩka ĩmwe tuikare turikane twina nyumba ya master nĩ andũ nĩ maragweta nĩ gwakwo na no tu no ĩgũgĩakwo. Guo Kĩa nĩ kĩrenjirwo. Kĩa nĩ kĩrenjirwo. Kĩa kĩu gĩakwa nĩ kĩrĩkĩtie kwenjwo na rĩu gĩtigarĩte mũthemba wĩgiĩ kũnyaratwo, no niĩ nĩ kĩnogetie mũno ona nginya ngahũtĩra handũ hau. Twĩna nyina wa andũ mũtumia gwakwa na twana tondũ matirĩ thukuru, nĩ ũndũ niĩ nĩ ndĩrehokeire atĩ ũrĩa ndakĩrirwo atĩ nyenje gĩkiuga nĩ ngwenja, no rĩrĩ kaĩ ona kũhũta nĩ tũhũtĩire handũ hau mũno ĩ, mũmenyage ũguo ĩ ta ngũgĩ, tondũ wa gatagatĩ nĩ ararehage kĩ. Rĩu ũkwenda kĩ? Niĩ nĩ ngũigua handũ hau ona gũtuĩka kĩrarĩkire nĩ ũhoro mũnene mũno. Niĩ thukũ nyingĩ hau iria nyenjete ndiagĩte thukũ icio inya, na nĩ ma rĩngĩ ona toro ndionaga, no ta rĩu hwaĩ mũtumia ndĩraiguire akĩng'orota, ndĩramenya ĩyo nĩ mĩnoga. Ona korwo nĩ kũrokire mũici mama nĩ kũngĩrairwo, tondũ mũtumia wakwa ararutire wĩra ndĩramwĩra rĩu nĩ ũgũtiga, aranjĩra tũtienje, ndĩramwĩra ĩhĩ enda kwenja rĩu enja nĩ ndaciĩ niĩ ndĩrora kũrĩ thaa 11. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ndamwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo ũcio wĩgiĩ wa wĩra. Haya, thank you Jimmy. Mũndũ ũhoro ũcio nĩ ũgũkĩenda kũrorwo na kwĩna andũ marenda gũtũhe mabati. Angĩkorwo wĩ hau no ũtũhe mabati, no ũtũhe gathimiti kamwe, no ũtwarĩrie, you can Tondũ rĩu nĩ twaigua kĩa nĩ Kĩa kĩrarĩkirie nĩ kwenjwo. kĩrarĩkirie kwenjwo na there are people who are Ta kuga rĩu interested. Simba nĩ agũkorwo kũu nĩgetha atũrorere. Nĩgetha atũrorere. So angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na no wende kũrũgama na mũthuri ũyũ, tondũ rĩu twarĩkia nĩ twenda gwakĩra mũthuri ũyũ. Nĩ atĩa? So twakĩre master nĩgetha aikare wega na tũgacokia ngatho. Uma gũkũ gwĩtagwo Stanley's Haven, angĩkorwo no wende gũka kũndũ kũhurũka na family yaku na arata aku, wende handũ hega, ũka thĩinĩ wa mũkawa wa Stanley's Haven, especially andũ arĩa maroka Christmas gũkũ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, kũndũ kũhoreru, kũndũ ũngĩkenio nĩkuo, nĩgetha ũkorwo ũgĩkenera. Kwĩna swimming pool, kwĩna nyũmba cia gũkoma, kwĩna iharo cia mohiki na mothoni. Woka kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno, nĩ ũgũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩkenerera. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda nĩ wega. Welcome to Promito Limited. My name is Jimmy Kagoni. We have good news for you. We are giving you 70% house financing for all your house projects, whether it is rentals, residential, apartments, boundary walls, whatever it could be. All you need to do is to open a construction account and give us a call, 0729 506 506, or you can even write to us, info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and you open a construction account with us. We will fund you. We want to convert all the plot owners to become homeowners. Please give us a call at 0729 506 506, or write to us, info@promitolimited.com, info@promitolimited.com. Thank you.